Saimo ũngĩgetwo handũ gĩikaro nĩ atumia maragũcirithia ũra na magũrũ ũcio cira ndũkahota ona mũkaguo angĩgagũtwara cira-inĩ tiga atumia matirumagwo. Ndũ ũngĩona mũndũ anjĩrĩria kũrũa naka na nĩ mũndũrũme nĩ athira. Akamatihũragwo ta rĩu ona mũngĩiguana na mũndũ mũka rĩ, tondũ nĩ kũrĩ a makĩendagia rĩ, willing buyer willing seller rĩ, mũiguane rĩ, ndũgakugie wara atĩ anga ndũnakenda rĩha tondũ nĩ egũgwĩka thoni. Na nĩkĩo wĩ mũndũrũme kũrĩ ndeto ũtagĩrĩirwo kwĩra mũkaguo. Nĩguo. Nĩũkuona? Ti kũmwĩraga maũndũ mothe. Ĩhĩ, ti mothe. Wakorwo ndũrĩ na ũndũ wa kwĩra mũkaguo, ĩtia irio. Ndeheraga cai. Warĩkia itĩ ingĩ. Wanyita, rĩa biũ. Wanyita? Nĩndakũgeithia wĩ mwega mwĩroreri wakwa. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Karibuni sana thĩinĩ wa show ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na tũtanakĩambĩrĩria show, nĩ ngwenda ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ mburoti iria ngoretwo ngĩkwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Mburoti iria ndĩnacio harĩa Kĩthioko, iria ndĩrakwenderia ciringi ngiri igana rĩa 60. Na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa arĩa mathiĩte na mbere gũtwĩhoka. Na nĩ ngũhoyaga tu mũrata wakwa ngakwĩra atĩrĩrĩ, wona kamũgũnda ta kau na wĩna opportunity ĩyo, wĩna mbeca, tiga kũrekaga gakũhĩtũke. Tũburoti ta kũu twana kũu nĩ mũraririkana ngĩambĩrĩria kũmwenderia, ndamwendagĩria nginya ngiri 90, na rĩu citionekaga cia mbeca icio. Rĩu iria tũrona nĩ cia ngiri igana rĩa 60, magana merĩ ma 50, ũguo you have this chance. Na mũgũnda ũcio ndigĩtie, ndirona ta hena mburoti nyingĩ, ũguo angĩkorwo nĩ ũkwenda kũbuka, namba ya thimũ nĩ 0715 99 99 09, 0715 99 99 09, na ona niĩ nĩ ngwĩraga no ũhũrĩre na 0724 33 3313. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ nĩ ũheagwo mweke wa kũrĩha na installment, whereby ũkaigĩrĩra deposit ya ngiri 50, balance ũkarĩha na mĩeri ĩtandatũ. Na wabici nĩ ngĩmwĩraga wabici cia Tayari ciĩ kũrĩa Thika building, twĩtaga Mco Plaza building, third floor, room 302. Oho nĩ ngwĩraga kambuni ya Tayari nĩ tũikarĩte nao o gwa kahinda kanene kũigana more than 5 years, ũguo nĩ kambuni ya kwĩhokeka tondũ tũtirĩ twaigua icio yothe ũhoro wĩgiĩ title na maũndũ mangĩ maingĩ. So mwĩtĩkĩre kũ invest na project ĩno. Ũndũ ũcio ũngĩ ngũririkanie we wĩ hau na no wende gũkorwo ũgĩtũ join gwĩka courses iria twĩ nacio, ngwĩraga twĩ na short courses, skill based courses, twĩ na certificate, diploma, maũndũ macio mothe in film production, videography, photography, na hena video tũraheana cia creative videography with AI, tũkakuonia kũhũthĩra application cia AI, video cia AI, gũ create video icio. Twĩna digital journalism, digital marketing, electric, engineering. Gũkũ reke ngwĩre maũndũ mathiĩte magĩrĩte. Wenda maũndũ ta CCTV installation, solar installation, electrical installation, maũndũ macio mothe twĩ namo gũkũ, na DJing, maũndũ maingĩ mũno. Rĩu ũngĩtũhũrĩra thimũ kũgerera 0724 3333 13, 0724 333313, nĩ ũkũhota kũheo information ĩyo yothe, tondũ maũndũ macio ndagweta haha no manini. No ũtũnyite na namba ĩyo ya thimũ, na mwĩ karibu sana. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩingĩre tabarĩra-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Yes, mwĩ karibu mũno thĩinĩ wa platform ĩno itũ. Ngai amũrathime mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũ subscribe na gũtwĩrorera. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ haha twĩna Bishop Shama himself. Yes, Simon. Yes, yes. Long time seeing. Long time no see. Yes. Yes, How but I'm have you, good. how have you been? I thank God. You thank God. Yes. Praise the Lord. Amen, You amen. have no reason to complain. No, I don't have any reason to complain. Because when you complain, you lose your dignity. You lose your dignity. Yes. Oh, praise the Lord. Ndaririkana he mũhunjia njugaga niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩ mũrĩu, nĩ ndĩrarĩ na mũhiki hau kando, praise the Lord. Ngarigwo atĩrĩrĩ, oh, praise the Lord ĩrokĩra. Nĩ rĩtwa rĩhũthagĩrwo ũru. But we thank God. How, mũthenya nĩ mwega. Nĩguo, nĩguo. Na Gĩkũyũ ugire mũthenya ndũrumagwo ũtarĩ ũratuka. Ithuĩ twathaga mĩthenya. We command the days. Ĩni. Na kĩmera gĩkĩ no gitũ. Amen. Ona gwathiĩ ũrĩa gũthiĩte. Kwĩ maũndũ mathiĩte ũguo magathiĩ ũguo makaritũha. Nĩ ma. No no gitũ. No gitũ. Nĩguo. Ũkarora nginya ũkona andũ arĩa tũngiuga nĩ andũ a Ngai rĩ, ta gũtari, ta mahukĩte. Niĩ ngĩkũra rĩ, hĩ, nĩ twetigĩrĩte akũrinũ mũno. Mũno, mũno, mũno. Na njĩra nene mũno. Thaa ici mũtimetigĩrĩte? Thikũ ici ca. Ona ndũ njĩtigĩrĩte Bishop. Reke tũtige kũgera hau, nĩ maũndũ mangĩ nĩ personal. Rĩu gũcemania na mũndũ ũreita mũkũrinũ genuine rĩ, nĩ kũritũ. Niĩ ndĩ genuine. Ah, nĩ ũkũnindi kwĩyarĩrĩria mũno. Ngai nĩ akũnjarĩrĩria. E mũkũrinũ ũmwe ĩ, ndigwĩtĩkania nake, no nĩ ararakarire mũno. No nĩ araugire andũ arĩa marathiĩte State House, akũrinũ, sorry, ti andũ akũrinũ arĩa marathiĩte State House rĩ, meyoheire mba cia yerũ nĩgetha tũkũrane, tondũ nĩ mũrarumio mũno. No Simon, reke ngwĩre, State House rĩ, ti ũru gũthiĩ. Thĩ ũcio nĩ president witũ ithuothe. Very true. President wa andũ arĩa athomu, arĩa matarĩ athomu, nginya agũrũki. Nginya arogi. Nĩwe. Mũrogi ũikaraga Kenya. Mũganga. Angĩtio president angĩtwara ũcio. Yes. Koguo ti mahĩtia gũthiĩ kuona president. Woni wakwa ti mahĩtia, tondũ kũrĩ mathiaga na matitwĩraga nĩ marathiĩ kuo. Ĩĩ nĩguo. Rĩu mahĩtia nĩ rĩrĩ, nĩ kwaga gũthiĩ kũmwĩra ma. Tondũ mũndũ wa Ngai angĩtonya handũ atonyaga na ma. Njĩra ma, tondũ ti wega kũnyinĩra nyĩmbo. Nĩ kũherethwo ĩrauga ũguo chapter 5, atĩ kaba kwĩrwo ma ũkĩra kũinĩrwo nyĩmbo cia andũ arĩa akĩgu. Ĩĩ, rĩu marathire kuo na mabata mao. Ĩĩ, petition. Ĩĩ, kwenda nĩ marenda, nĩ marenda, nĩ marenda. Ĩĩ, na maronania nĩ marginalized na maheni, maramũhenirie mũno. Nĩ maramũhenirie. Mauga nĩ monio. Atĩ tiga ta kuonio, maraugire atĩ akũrinwo nĩ broad based, atĩ ĩkatete across the country. Simon, ngũkwĩra na gĩtĩo kĩnene mũno, arĩa wona moheteire bana gũkũ Western ti akũrinũ, nĩ Jehova, nĩ andũ angĩ metagwo Rejo Maria, na mũtirĩ aingĩ ũguo mũreciria. Western nĩ aingĩ mũno. There are so many. Koguo rĩ, sect ĩno ya kũrinũ no gĩkũyũ-inĩ, na yathiĩ mũno ĩgathiĩ Mĩrũ hanini mũno. Ũrona mũmathai mũkũrinũ. Atĩ kũratuĩkire candidate across the Rĩu nation. mũreciria president nĩ mũkĩgu? President akiũĩ akũrinũ nĩ tribal. Atĩ kaĩ kura cigana? Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, macio no tu maheni marĩa mũrahenani, sorry, Rĩu marahenanirie. ũrakĩni include Sorry, sorry, ndĩrarĩ- nũrĩmĩ Rũrĩmĩ rũrĩmĩ ũrĩa ndanegenire hau. Nĩndatua mata macio. Ĩĩ. Rĩu ndauga macio nomo mahĩtia. Ĩĩ, na gũthiĩ kuga you are marginalized, niĩ ndaririkana ndathomithirio music nĩ mwarimũ mũkũrinũ. Ĩĩ, rĩu nĩ wega ũngĩthiĩ kuona mũthamaki rĩ, tondũ ũngĩgĩa kanya ta kau ĩra Ngai nĩ thengiũ rĩ, tiga gũthiĩ gwĩtia mũndũ ta ũcio akuagĩrwo thenge kana mbũri. Ĩ nĩwonita? Tigũthiĩ kũmwĩra no Ah, wĩra. ca, tiga, tiga. Tũkwenda twakĩre Bible study anga Tia gũtwara Bible mabatara storage. maku. Rĩu ona handũ wa Bible study rĩ, tiga ba polytechnic, andũ arĩa maremwo nĩ gũthoma mathome Magathiaga na kũu. Maũndũ mekũmateithia. Theology gũgũteithia nakĩ? Ũkahunjia. Ya kũna tũgũki ici ingĩ nĩ mũiganĩtie. No rĩu rĩ, ndikwenda tũirie andũ ngoro, tondũ nĩ kũrĩ andũ maraira ngoro. Maũndũ macio nĩ marahĩtũkire. The timing was also very poor. No niĩ ndiarĩ kuo. Nĩ wega, nĩ wega kwamba gũtangatha mũrũgamo wa mũndũ. We nĩ ngũĩ, we nĩ ngũĩ, ndũrĩ tũkũtũkũ icio. Ĩĩ. The No nĩ timing- gwĩtwo ũtetirwo. Ũ. We. Onawe ũngĩrohire kĩremba ũngĩragĩthire. Kahabatara. By the way, that's another mistake. Kahabatara. That's another mistake, tondũ nĩ ndĩronire nginya mũteti wĩ gatũ ũhete kĩremba. That's a mockery. Hatirabataraga atĩ Nĩ gwĩtwo. nĩ mũkari ta rĩu Simon, ũngĩona njohete kĩremba rĩ, nĩ ũkwĩyũria ciũria nyingĩ mũno. Mũno, mũno. To ti mĩtugo yakwa gũkorwo na kĩremba kawagũrũka. Rĩu rĩ, andũ mena itherũ rĩtarĩ rĩega. Na tene maũndũ macio matiarĩ kuo. Ah, gũtiarĩ. Kĩremba gĩtiaringagwo itherũ ona Aca. hanini. Aca. Nĩ ũĩ Ngai ndoĩ itherũ nĩkĩ? O torĩa Caitani, o torĩa Caitani ndoĩ itherũ, na itherũ rĩ mehia. Ĩĩ. Ngai ndoĩ itherũ. Ĩĩ, rĩu nĩ kuonania andũ arĩa ronire aingĩ, tondũ ndeto icio iretanagwo na ngungo, tondũ nĩ kũrĩ andũ maranegenire mũno matiamenyire. Niĩ ndĩrona maũndũ macio mothe magĩbangwo nĩ njũĩ. Gũtirĩ ũndũ oro oro itoĩ. Ĩĩ. Rĩu ũndũ ũrĩa mwega rĩ, nĩ kwaga kũmarumia na kwaga kũmahũra. Ĩĩ, wega nĩ kũmahũra. Ĩhĩ, aca, tondũ ndũĩ rĩrĩ, watho wa hiti namba 1 ugaga atĩ kĩndũ kĩoneki gĩtienda kĩ mũhũthia. Tondũ Ĩitire watho kĩndũ kĩoneki gĩtienda kĩ, ti watho wa mũndũ, watho wa hiti namba 7. Kĩndũ mũgwanja karĩ na mbeũ. O nĩ namba 1, kĩndũ kĩoneki gĩtienda kĩ Mũhũthia. Ĩĩ, na gĩthaka gĩtarĩ hiti rĩ, Ĩĩ. gĩkĩnungaga. Ĩĩ, nĩ ma. Eh? Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ tondũ rĩu iria ciakua rĩ, irĩrĩagwo nũ? Reke nyandĩke kau handũ. Enda gũtuo nĩ mbũthi. Ĩyo. Nĩ ũkũmĩona TikTok. Gĩthaka gĩtarĩ hiti nĩ kĩnungaga. Ĩ, watho wa hiti. Ĩ, nĩguo. Kĩndũ kĩoneki gĩtienda kĩ? Mũhũthia. Mũhũthia. Nĩguo. Ĩĩ. Ĩĩ. No ti watho wa mũndũ. Nĩ wa hiti. Nĩ tondũ hiti nĩ ngoroku. Nĩguo. Ĩĩ. Rĩu ĩngĩona kĩndũ. Nĩ kũgĩra. Ũguo onacio nĩ hiti ngoroku. Eh, tũtikũmeta hiti. Hiti. Twarĩkanĩra tũtikarumane. Ai. Aca, ndikũgera raimu ũcio ti mũrũgamo wakwa. Ĩ? Ĩ, ti hiti. Nĩ ũcio nĩ wakwa. Eh. Tondũ rĩrĩ, angĩkorwo kĩndũ kĩoneku gĩtienda mũhũthia nĩ watho wa hiti rĩ. Ĩĩ. No ũrona haha hatirakĩendaga mũhũthia. Nĩ kũguthũkĩra No ihenya. nĩ ũĩ rĩu ona ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ. Ĩ. Eh, ti andũ marathiĩte kũndũ kũu. Nĩguo. Nĩ Nĩ akũrinũ. Ĩni. Nĩkĩo niĩ ndĩraria ndĩ ta mũkũrinũ. No kĩremba kĩremba nĩ kĩndũ gĩkũheo gĩbatarĩtie kũheo gĩtĩo. Mũno. Ta ũrĩa bendera ndũngĩoya bendera ũthakathake nayo. Ĩ. Ndũngĩoya bendera ũthakathake nayo. Tondũ nĩ rũri rwa kuonania maũndũ manene mũno. Nĩ kĩremba gĩtiohagwo ũguo ti ti gĩtama. Ti kĩndũ ũngĩthiĩ ũkore harĩa. Nĩ ti cuka. Atĩ nĩ ndoha. Ĩ? Ta rĩu no ũngĩthiĩ rĩ tuge for example ũcemanie na mũndũ wĩna gathĩna rĩ no ũrute kĩremba ũmuohe nakĩo. Aca. Eh? Atĩ nĩ atemwo. To hena mwĩhĩtwa. Ĩno ti bandage, sorry. Nĩguo. Ti bandage, he bandage. Nĩ ũru kuoya kĩremba tarĩ bandage. Nĩguo. Na nĩkĩo ndauga niĩ nĩ hete nĩ ndahete akũrinũ gĩtĩo na ũmũthĩ no ndĩmahete tondũ nĩ sacrifice nene mũno wĩna rũri rwa kuonania wĩ ndungata. Nĩguo. Na kĩremba nĩ mandĩko. It's pure mandĩko tondũ ũngĩthoma ibuku rĩa marĩko rĩ nĩ rangi wa white kĩonanagia ũtungata. Nĩguo. Wĩ ndungata rĩu korwo nĩ marathire marie ma na mere mũthamaki wĩ njaga rĩ tondũ that is the truth. Nĩguo. Ndũĩ nĩ ũru gwĩtua ostrich. Ostrich nĩ nyaga. Nĩguo. Ĩhumbagĩra mũtwe mũthanga-inĩ. Rĩu priority ya rĩu rĩ nĩ kwĩra mũthamaki ma. Ngwĩciria nĩ mũnabii ũrĩa etagwo Zedekia wa Kenana. Ĩĩ. Ũrĩa werire weraga arĩa meraga maikaraga nyũmba kĩrĩa metha-inĩ ya mũthamaki. Ĩĩ. Marĩage ho. Ĩĩ. No marageririe pati nene tũtikũmahũra mũno ĩ. For the first time nĩ ndonire president agĩtheka. Nĩ akore nĩ ahĩtũkĩire Ngwĩciria aronaga this is a joke. How did I manage to do this? Nĩ maramũ-entertainire mũno iremba kũu ciĩ kũu ikĩhenia. Ndacoka araigua ciaria maũndũ matarĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩna andũ ona andũ kuga nĩ athomu no wathikĩrĩria kĩrĩa mũndũ araria rĩ ũkarigwo atĩrĩ. Ndĩraconokaga ndĩ harĩa ndĩ ngarigwo. Ndũĩ ndũngĩ brag wĩ mũthomu. Eh? You don't brag you are educated. You don't. Ũrauga wĩ mũthomu nĩkĩ ndũreke andũ mamenye. Kwaria gwaku. Gũkĩra andũ. Nĩ gũkwĩra hey mũndũ ũcio reke andũ mauge. Nĩ ũrathikĩrĩria mũthuri wĩho wĩtagwo Babu Owino akĩaria. Oh Nĩ ũbataraga my kwĩrwo nĩ God, mũthomu? hapana. Na Lumumba. Eh. Ndũbataraga. PLO. Na andũ acio matiugaga nĩ athomu. Yes. Rĩu ũngĩona mũndũ ũrathiĩ akiuga nĩ mũthomu rĩ, mũndũ ũcio menye. I'm educated Ĩĩ. with 4 degrees. Ĩĩ. Ndũĩ no ũkorwo na degree na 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 ndũrĩ na mũtwe mwega. Arauga degree bunda. Ĩĩ. Nĩ na bunda ĩtagwo degree. Ĩĩ, gĩthomo ti gĩa gũthakwo nakĩo. Nĩguo. No ta ũrĩa rĩrĩ nĩ ibuku rĩa rĩho no rĩtirĩ mandĩko ma tũthomaga ĩ. Thĩinĩ wa mabuku marĩa mamwe metagwo Maccabees nĩ ũrĩũĩ. Maccabees ya. Erugaga atĩrĩrĩ kũrĩ andũ atatũ Jehova athũire mũno. Number one, Jehova nĩ athũire mũthĩni mwĩtĩi. Mũthĩni mwĩtĩi. Number two, gĩtonga kĩrimũ. Okay. Number three, kĩũmbani gĩkũrũ. Nĩkĩ? Rĩu kĩũmbani gĩkũrũ rĩ- Gĩkũrũ gĩokĩra ha. rĩu rĩ rĩu wĩ mũkũrũ rĩ Ĩ. nĩkĩ ũromba no ũrĩe kĩ ira rĩ irangwetereire handũ rĩ Ĩ. he handũ mũirĩtu arokire Ĩ. ciero cinja aratinĩka mũtinĩkĩre wĩho gathuri keho gũgeta gathuri ke harĩa kona-inĩ rĩ Ĩ. karakuo mũno nĩ ciero icio na nĩ gathuri kaniaru Ĩ. mũndũ ũhũrĩte mĩaka ma 70 Ĩ. Ĩ no amenya mũthuri ũcio araremwo nĩ kũrĩa gakima karĩa ararĩaga areherwo mbiru aragũrĩra mũhiki ũrĩkũ ona ndaramenya nĩ mũgĩkũyũ amwarĩria gĩthweri. Ĩ. Ĩ Ĩ. ciero nĩcio iramuoire. Nĩguo. Ũtharia ndũrĩ mĩaka. Okay. Ndũrĩ rika. Ĩ. Ĩ. Ĩhĩ. Nĩ ũkũnyita. Ĩ nĩguo. Ĩ rĩu arĩhire mbiri ici Maita merĩ. No ũtharia wĩ goro ĩ. Ũtharia wĩ goro. Nĩ very expensive. Mũno. Rĩu twĩna mũthuri twarĩ nake tũrarĩ agũra nĩkĩ nĩ ciero. Ĩ. Oye, na nĩ ciero atakona. Na we wĩna mũtwe mwega, warora mũndũ ũcio ũra expose, ũkaigua ũru nĩ arakũ offend. Nĩ ũkuona? No rĩu gathuri wanjĩra mũthĩni mwĩtĩi, gĩtonga kĩrimũ na kĩũmbani gĩkũrũ. Ũcio Rĩu to ũcio mũkũrũ arombana, ndakwĩra atatũ rĩu arombana mũkũrũ ũgeke atĩa na mũtũrĩre waku ũhana spaghetti ĩ hĩu rĩu? Nona rĩu no gũthiĩ gwĩcambithia. But all said and done, eh? No tũgweterera surprises bũrũri ũyũ, na no tũrakĩhoera bũrũri. Mũndũ wothe wĩtĩtwo nĩ mũndũ wa Ngai, no menye ũũ, Simon, if you are a man of God, ndũhũraga thirikari. Kĩndũ kĩa mbere kũmenya you are a truly man of God, ndũkoragwo wĩ wa kĩama gĩothe. Ũkoragwo wĩ thĩinĩ wa kĩama gĩtagwo AGIP all the time. Any government in power, you support that government according to Romans chapter 13, tondũ nĩ Ngai ũheanĩte thirikari ĩrĩkũ, ĩ njega kana ĩ njũru. The other Kĩama thing, kĩa AGIP nĩ kĩrĩkũ? AGIP rĩ, any government in power. Oh. Okay. Kĩama kĩa maguta. Ĩhĩ, nĩ thirikari yothe ĩ gĩtĩ-inĩ. Na rĩrĩ, there can never be power without submission. Gũtirĩ hinya ũngĩamũkĩra ũtenyihĩte. Ta rĩu mũtumia wothe ũĩ kwĩnyihĩria mũthuri wake rĩ, nĩ akoragwo na hinya mũnene mũno. Na nĩkĩo kuona nginya nĩ tũkwaragia handũ twĩ nawe, twĩrana atĩrĩrĩ, tũtarĩ mĩtambo-inĩ, kĩrĩa gĩothe wagũra watwara gwaku nyũmba gĩtituĩkaga gĩaku, nĩ kĩa Ũriganĩrwo mũkaguo. nĩkĩo, ĩĩ. Ĩĩ, na ũngĩenda gũkĩendia no nginya ũhoe rũtha. Nĩguo, na arega nĩ arega. Nĩ arega, tondũ because a woman pushed against her wishes, she is always of the same opinion. Kĩrĩu gĩothe gĩ kũu nĩ gĩake tondũ ena hinya. Hinya ũcio arutĩte kũ? Through submission. Nĩguo nĩguo. Nona Shadrach, Meshach na Abednego rĩ, ũrĩa mekire rĩ, they never submitted kũrĩ mawatho ma Nebuchadnezzar, but they obeyed. Obedient is an action, but submission is an attitude. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndũngĩremera mũthamaki. Mũtingĩcindana na mũthamaki. Very true. But you thĩinĩ waku, tondũ nĩ action, nĩ attitude ĩrĩa wĩnayo rĩ, nĩ ta kana kahũrirwo, reke keragwo nĩ mwarimũ, "Nĩ ngũkũhũra if you don't kneel down, I'm going to beat you." Kana gaturirie maru nĩ gũtharaitanwo. Gaturĩtie maru gakĩra mwarimũ, "Excuse me, teacher, though you see me kneeling down, inside me I'm standing." Mwana ũcio rĩ, Inside me ngũhũthĩtie ta kĩndũ kĩngĩ nĩ ndũgamĩte. No ta rĩrĩ, no ta kuga atĩrĩrĩ, ta rĩu baba rĩ, ko ĩ muoyo rĩ, no ndĩmwathĩkĩre, no ndingĩ submit kwĩ maũndũ marĩa mothe aranjĩra. Ta rĩu ndangĩnjĩra thiĩte mũtumia. Rĩu nĩ wanyita. Nĩ ndanyita. Rĩu nĩ wanyita rĩu. So submission, ti slavery, but submission is an attitude. No rĩu obedient, ndwĩtĩtwo ũrebel kwĩ mũthamaki. Ũngĩona ũkĩrebel kwĩ mũthamaki, ngoro yaku ti njega. Na tondũ andũ aingĩ matirutĩtwo submission, matirutĩtwo spiritual authority, because life is a spiritual. Kĩrĩa ũtenyihagĩria ndũgatuĩka kĩo. What you don't submit, it will never become yours. Kĩu ũtahotaga kwĩnyihĩria gĩtigatuĩka gĩaku. Ta rĩu mwarimũ wothe wĩ cukuru na nĩ deputy, angĩkorwo anenda gũtuĩka principal na nĩ arindaga strike, akaincite aciari mamene principal, Ndagatuĩka. Ndagatuĩka. What you don't appreciate gĩtingĩtuĩka gĩaku. So much as nĩ gũkoragwo na mũng'ethanĩro, nĩ wega kũgĩa na decorum. Ta rĩu niĩ thĩinĩ wakwa, bũrũri ũyũ wa Kenya, nĩ njiguaga ruo ngoro ona ndiĩroragĩra TV. Nĩkĩ? Tondũ ndikwenda kuona mũkĩruma mũndũ wĩ gĩtĩ-inĩ, ti wega. Gacĩra kau gatiko ge kega, gakoragwo ge thĩinĩ wa andũ aremi, na gwathĩka rĩ, nĩ kwega gũkĩra kũruta magongona. Ĩĩ, nĩ ma. Nĩ ibuku rĩa Samueli. And so nĩ wega kuobey, nĩgetha Ngai nake rĩ one ngoro citũ, tondũ Ngai ona ngoro citũ, ona motive cia ngoro citũ rĩ, nĩ atũikagia mbere. So gũthiĩ kwa akorino kuona president, na nĩ woni wakwa, mũrũgamo wakwa, ti mehia. Ĩĩ, nĩguo. Ona kũheo kĩrĩa maraheirwo ti mehia. No rĩu timing. Tondũ no kwage mbeca cia gũkũria bũrũri, no cia kũheana ciĩkuo, koguo ti mehia. Kĩu kĩonekana na ririkana watho wa hiti, kĩndũ gĩtienda Tienda mũhũthia na kĩndũ kĩoneki mũndũ ambaga kuoya. Na rĩu mahĩtia manene nĩ kwaga kwaria ma, nĩ gwĩka ndurame ĩyo ya kuoha nginya politician tũĩ rĩu nĩ ithako inene mũno. It is ridicule na kũnyarara, ĩtagwo contempt of the highest order, ya kũnyarara dini ya Akorino. Na ithuĩ twĩtĩkĩtie it's a sacred thing. Rĩu ona no tũkwanjia gũthaka na inyuĩ, andũ nĩ mekwanjia gũthaka na inyuĩ mũno. Mũndũ nĩ athake na niĩ tondũ Na nĩkĩo ũrona rĩrĩ maũndũ mamwe, reke ngwĩre, waigua never, never hang your dirty linen in public. Nĩkĩo ũrona andũ makĩruta kĩremba, magekĩra mbũri, magekĩra nũgũ. Ndakũheta rũgano rwa nũgũ yabundithĩtio kũhunjia na ĩkahunjia na ũgacĩru. Atĩ nũgũ ĩyo yathire ĩkĩhunjia? Acha. Mũhunjia rĩ? Agĩta andũ eganithie na nũgũ. Nũgũ yũke ĩhunjie. Atĩ nũgũ nĩwe gũtongoria, nĩwe kũina, kwacainaga wega mũno ĩnyuĩte bangi, ĩgũkĩhũra kĩhindie acrobat ũchaina ĩnaguo, tondũ nĩ ũĩ art of balance. Rĩu nũgũ nĩ aikarire harĩa mbere, mũhunjia agĩkĩanjia gwĩtĩĩa mũno na ĩyo, tondũ nĩ aramenya nũgũ ndĩkũmũconora, nĩ gwĩka maũndũ na ũgacĩru. Agĩkĩmĩte ĩgeithanie, ĩkĩrega. Ĩ rũgama wĩine rwĩmbo, ĩkĩwarega. Rũgama nũgũ wĩine rwĩmbo. Rũgama wĩine rwĩmbo, ĩkĩrega. Kĩrũgame ũtũhunjĩrie, ĩkĩrega. Mainũka mũciĩ rĩ, mũhunjia arakarĩte mũno, akĩũria nũgũ, nũgũ, "No ũnjĩke ũguo mbere ya andũ?" Ndamenya ngũharĩrĩria ũngano. Ĩ. Nũgũ yamũrorire ĩkĩmwĩra, "Mũndũ, no nginya ũngĩnjĩtire nũgũ mbere ya andũ, gotangĩheire gatĩo kanini ũnjĩte mũrũ wa ithe witũ, ona kaba ũrĩkie na nũgũ." No kaĩ nĩ nũgũ ĩ. Rĩngĩ rĩrĩ nũgũ, ũrenda rĩtwa rĩa rĩrĩ nũgũ? We ni nũgũ, nataka uitwe nini? Rĩu ngĩgũcokeria, rĩu ũkĩnjĩra mũrĩu akiuga "Praise the Lord." Rĩ ndwĩ no nũgũ, no ndĩramenya nĩ nũgũ. Na nĩ wega kwĩmenya, tondũ mũndũ ũmwe anjĩrire atĩrĩrĩ mĩaka mĩthiangu, kũraiha na gũkuhĩa ti kwenda kwa mũndũ. No kũgĩa na mĩri kwarama nĩ kĩo gĩaku. That is thani na gĩciko. Nĩguo. Ndĩraikirio tũbica na nĩngũkuonia tarĩco-inĩ nĩ my daughter, nĩ mũthenya wa ira ũrarĩ back to back. Rĩu my daughter rĩ, aranjikĩria tũbica very funny, ũrĩa ndahunjagia ndĩ na nduthi, ũrĩa ndahĩnjĩte. Na it's so hilarious kũrĩa Ngai arutaga andũ. Tũbica tũu nĩ tũramakirie mũno. Ndĩramenya nĩ akaibi ĩrĩkũ arutĩte. No nĩ ndĩreroreirie ũguo, ndĩrera Ngai, "I have a reason to thank you." Very true. Kũndũ ndorũraga na nduthi ngĩhunjagia. Nĩ ndutĩtwo kũraya, mũndũ wa Ngai. Niĩ nĩkĩo ndingĩthaka na ũhoro wa Ngai. Na ndingĩenda gũtukania ũhoro ũyũ na maũndũ maingĩ. You know, I remember rĩrĩa habo ciendagio, nĩ ndaapproachetwo atĩ njarĩrie andũ ndĩmenderie habo. I never followed that, eh? Nĩ ndaco ona siasa ndanathaithwo ĩ wĩrĩtwo, I don't, because niĩ nĩ njũĩ ndĩmwĩte nĩ Ngai na nĩ harĩ call ya Ngai na nĩ harĩ kwĩĩta. Ĩ ũngĩkorwo wĩĩtĩte ona ndũrĩ na thĩna. Ĩ. Gũtirĩ ũndũ ũtangĩka. Gũtirĩ ũndũ ũtangĩka. Nĩguo. Niĩ ti gwĩtwo ti andũ manjĩtire, ndetirwo nĩ Ngai na kwanyitana kana kũhana ũrĩa gũkũhana, Ngai nĩ apromisĩte atĩ nĩ agakorwo hamwe na niĩ. Ũguo ahunjia kwĩĩta nĩ acio maragia ũrĩa makwenda. Ĩni, rĩngĩ ũrahunjia nĩgetha wone mbia. Tondũ we ndarĩ na thĩna, ndarĩ mũndũ ũramũria. Ĩni, mũhunjia wa mũcara rĩ, ndũĩ nĩ atiganagia ng'ondu. Nĩguo. Tondũ he bata wake nĩ mũcara ũingĩre. Nĩguo. No ũngĩkorwo wĩtĩtwo nĩ Ngai, if really God has called you, ndũngĩenda jokes, maũndũ mamwe na ndũngĩenda magũkuhĩrĩrie, tondũ one thing ingĩkwĩra, Ngai ndarĩ ahũthĩra andũ ake ũru. Rĩu okorwo wanaigua mbũthĩ ĩyo, nĩ mbũthĩ igũrũ mũno. Ngai ndarĩ ahũthĩra andũ ake ũru. Ngai ndangĩkũhũthĩra ũru. Andũ nĩ mahũthagĩra andũ arĩa angĩ ũru. No Ngai ndangĩkũhũthĩra Ngai ũru. ndangĩtĩkĩra. Ĩhĩ, ti nature yake. Rĩu arerire Jakubu atĩrĩrĩ, aramwĩra nginya ũkũrũ-inĩ waku, nĩ Daudi ũrauga ũguo, nginya ũkũrũ-inĩ waku ona wagĩa mbuĩ no ngatwarana nawe. Nĩ andũ aigana ta rĩu kũrĩa mabũrũri ma tugaga western world, the first world, ũngĩkũra ndũrĩ bata. Tũcũcũ tũingĩ na tũguka tũingĩ tũtitwaragwo orphanage. Ciĩtagwo orphanage, nyũmba icio cia andũ arĩa akũrũ. Ti kũmenda, nĩ kũmate weheria kĩgio. Ĩĩ, ndikana nĩ ũramenya ũguo. Nĩguo. Ũngĩona kũndũ kwĩna mĩciĩ ya andũ arĩa akũrũ, ti ũthii wa na mbere, nĩ kwaga ũmũndũ. Tondũ nĩ wagĩrĩirwo gũtumberia mũndũ ũcio mũkũrũ. Nĩguo. Tondũ harĩ kĩndũ ũkũgaya kwĩ mũndũ ũcio mũkũrũ ũrĩa ũramũtungata. Ĩĩ, nĩ agũtungatire, nĩ akũrerire, rĩrĩa akũra wamwagĩra bata. Ĩĩ, nĩguo. Ona ũroria agakua rĩ. Ĩĩ, ndiakwĩrĩte mũthuri ũngĩ egũthiĩ thibitarĩ agoka mũriũ tondũ nĩ arenda agae. Actually ti mũriũ nĩ mwarĩ na nĩ mũhiku na arenda agaĩrwo mũgũnda. Okire akĩaria na ndagĩtarĩ athece mũthee cindano Nĩguo. nĩgetha agona rĩ ahũre kĩrore. Okay. Acoke rĩu acoke amũthece cindano ya gũkua. Ĩĩ. We nĩwanyita? Rĩu ũgĩtwarwo thibitarĩ nĩ ciana ciaku na ciĩna ũhiti rĩ, ũtangĩkiumĩra. Ndũngiumĩra. Megũkĩra ndagĩtarĩ. Ĩĩ. Ona he gavideo Na andũ nĩ mathũkire. Ĩĩ. Ĩĩ. He gavideo nyonaga atĩ mũthuri agĩthiĩ kuga nĩ ndamũtiga rĩu. Ĩĩ. Ngai amũrorage. Na nĩ ndĩrarĩ na mirioni 10 kũrĩa nyũmba ndĩracigĩte handũ. Akahora. Ĩĩ, ndakona. Ũkona cikambia ndũngĩkuona twĩrĩire harĩa cirĩ. Ĩĩ. Ũguo inyuĩ mwĩna bata na Ĩĩ, magakora kanoti kandĩkĩtwo kandĩkĩtwo okorwo mwĩ hakiri akai yanyu. Na nao gatene rĩ andũ nĩ mararĩma na nĩ mararũmagĩrĩra ma. Nĩguo. Ona arĩa matarĩ ahonoku. They were very truthful. Nĩguo. He mũthuri waheire rũgano endire kwendia kũgũra gĩthaka. Na gĩthaka kĩu kĩendagio 75,000, 75,000. Nĩ uga nĩ gatene. Agĩkorwo ena 50. Rĩu ici 25 ndarona. Nĩguo. Agĩthiĩ nyũmba rĩ, akĩona kabuku ka mũka karĩa andũ maigaga mbeca post office. Akĩona 12,000. Ĩĩ, nĩguo. Nĩcio aigĩte. Akĩra mũka please tafadhali, he mũndũ tondũ nĩũĩ ndangĩneo, he mũndũ ũĩ tũngĩkomba mbeca na nĩngamũcokeria twagũra gĩthaka gĩkĩ na tondũ kĩragũrwo no gĩake. Mũtumia nĩ augire ndarĩ mbia. Nĩguo. Matikoragwo. Acoka ũguo ũguo akĩra mũthuri wake he mũndũ njũĩ ũngĩtũkombera tũmũrĩhage. Nĩguo. Akĩmwĩra thiĩ ũmwĩre angombere. Oire kabuku kau agĩthiĩ akĩwithindũrwo 12,000 agĩũka akĩnengere mũthuri. Mũthuri no aramenya. Akĩmũkombera. Akĩmũkombera. No rĩu no igua mũtumia oka auga nĩ mũndũ wa mũkombe. Nĩ mũndũ wa mũkombe. Rĩu nĩ athire akĩrĩha. Rĩu rĩ rũgano rwa kũrĩha thiri ũcio nĩruo ndĩrenda gũkũhe. Okay. Tondũ mũtumia nĩ oragia mũthuri wake mbeca rĩ, mũthuri nĩ andindĩka mũno. Mũtumia nĩ, mũthuri nĩ mũgĩ amwĩrire atĩrĩrĩ, ĩra mũthuri ũcio atĩrĩrĩ, tũcemanie nake, ndĩmwĩra ndĩmũrĩhaga tondũ ndagũtũma ndĩrona ta atarakũ understand. Rĩu mũtumia ekũgĩra ũ? Ĩ, ndo agĩethire mũthuri bengi. Rĩu rĩ, maikarire mũndũ atarĩ o. Atarĩ oka. Ĩ, mũtumia augaga ĩ ndaronekana. No nĩ augire nĩ arĩũka. Nĩguo. Ĩ, mwetere tu no arĩũka. No mũthuri ũrĩa ndago. No ũmũthĩ ndũngĩtica gwĩka ũguo atĩ wĩre nyina wa maina ũguo. No arehe kĩmũcenji hau kĩgũthwo 1,000. Ĩ, kiuge nĩkĩo kĩamũkombeire. Ndakwĩra. Andũ aingĩ, ũmũthĩ twĩna andũ thata cia ũhoro wa ma. He ti rũgano, a real story. Mũthuri rĩ, atĩ nĩendaga mbeca, nĩ andũ mena mbeca. Na nĩendaga mbeca nyingĩ bengi. Rĩu we, wakorwo nĩ ũrenda mbeca nyingĩ bengi. Na athuri aingĩ nĩwamenya magĩgĩkinya age ta yaku rĩ, nĩ ũkoraga nginya rĩngĩ bengi ĩrĩa wĩnayo rĩngĩ nĩ mwamenyana na manager. Na nginya mũtumia waku rĩngĩ rĩngĩ nĩ mũgũthiĩ nake, rĩngĩ nĩ mwathiĩ kũruta mbeca. Rĩu manager rĩ, nĩ amenyaga mũthuri na akamenya mũtumia, nĩ amoĩ wega. Na mũthuri agĩgĩbatara rũni rwa mbeca nyingĩ, millions of money. Na agĩthiĩ agĩgĩkora manager akĩmwĩra rĩu rĩ, nĩ ngwendaga mũhe rũni ta rwa mirioni 70. Mirioni 70, sawa, rĩu rĩ, kaunti yaku kĩ ũguo, nĩ rĩngĩ agakĩrora statement yake, no tũrore statement ya mũtumia. Akĩrwo aragĩetha rũni na mũkagwe na mbeca ta icio gũkũ. Can you imagine? Mũthuri ũcio anyitirwo nĩ heart attack agĩkua. Yeah. That is a true story. Rĩu rĩ, mũtumia ũmwe gwĩka ũguo ĩ, na mũtumia ũcio nĩ athiaga gũkĩracerio. Arora akona mũthuri rĩ ndareringithia. Arũme nĩ tũrĩ ego, tũtiendaga maũndũ ma thoni. Nĩguo. Na amwe ti kũrega maremagwo nĩ gũthiĩ kũracia. Nĩ thoni tũtendaga. Nĩguo. Tũmaũndũ twa aibu. Rĩu mũthuri etereire rĩ, matukũ no gũthiĩ marathiĩ. Mũtumia nĩ agĩcaririe ĩ, mathiĩ makaracie. No rĩu rĩ, rĩrĩ, na ti ũru tondũ mũndũ aracaria na kĩrĩa anorithĩtie. Koguo ti ũru nĩ Ũgĩkũyũ. No rĩu matanathiĩ rĩ, nĩ oririe ithe. Nĩ mũtumia mũirĩtu aroria ithe. Daddy, Ũrona tũngĩũka ta tũngĩrehe mbeca cigana? Rĩu mũthuri aceci ũrĩa onaga andũ abana rĩ, onaga mũthuri ũikĩtie mwari itũ wakwa nĩ mũkũnũi. Rĩu rebu ĩyo rĩ, no ngamũreheire ngiri ta 50. Oh, mũirĩtu akĩra ithe, koguo tũngĩrehe makĩria ma 50 rĩ, nĩ ũkanjokeria nĩgetha thinge marima. Ĩ, mwana wakwa, ndingĩaga gũgũcokeria. Mũirĩtu mathire magĩcokanĩrĩria ngiri 200. Ĩ, magĩũka makĩranjia 200. Merĩ. Ĩ, matiarĩkanĩire na ithe. Ithe akĩoya 50, akĩnengere mwarĩ ngiri 1 pĩ. Rĩu rĩ, ũyũ nĩ mũtumia broker. Ndona ũgwati. Nĩ ũgwati. Andũ nĩ matige ithako rĩrĩ makoragwo narĩo. Wanaigua Gĩkũyũ augire ciana thiĩ ũthoni iticokaga. Rĩu nĩ bango wathiĩ kũgĩra. Waikia gĩkuo ndahi. Ĩ, ndahi, ndahi ndũĩ nĩ rũhĩa. Ĩ, nĩguo. Rũhĩa rwĩ nyamũ-inĩ rwĩtagwo rũhĩa tondũ nĩ rwa mbara. Rwarĩkia kũrutwo rĩ, rwĩtagwo ndahi. Rĩu nĩ ũgatahĩrĩra. Ũkarehe gĩkuo mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩ maumire kuo magĩkena mũno. Na ngwenda kuga tondũ kaũndũ gaka nĩ kaũndũ gekagwo nĩ andũ aingĩ mũno matekũmenya atĩ nĩo merehere thĩna. Nĩ ta ngũrwe ĩgĩkaranga na mayo. Ona kũrĩ mũthuri megũthiĩ kũracia na indo ici iraracio na tiwe ũcarĩtie, nĩ mũtumia. Kũrĩ atumia very industrial, very hard working, na tũkamarutĩra ngũbia nĩ kĩo kĩao. Na rĩrĩa mathire maracia rĩ, ti mbeca ci nyingĩ ũguo, ngiri 15. Mũthuri ũyũ, na ngwĩciria nĩ tuo tũretwo tũthuri ngui, nĩ mũrata wakwa rĩ, nĩ arĩ ki mũno na Tũthuri ngui. Ĩ, tũthuri ngui. Nĩ arĩ ki mũno na ithe wa mũka marĩ ndũgũ to makĩnyuaga hamwe. Nĩ acokire akĩmuona, akĩmũthaitha, akĩmwĩra amũkombere o mbeca iria ciekate. Ũririkane nĩ ciaikara mũno igĩkarehwo. Gwacoka rĩu ningĩ nĩ aracia, ĩhĩtagwo nĩ mũndũ na mũthoni we. Ta mũthuri rĩ, agĩkĩra agĩgĩkombera mũthoni wake, agĩkombera mũriũ mbeca icio. Ndũ itirĩhĩkaga, icio itirĩhĩkaga. Wethe nĩ mũthuri wathiĩ, tondũ ũyũ nĩ mũthuri thata ya ũhoro wa ma ũteyũĩ, ndũngĩthiĩ gũkomba athoni aku. Rĩu tiga ona rũracio rũrĩa mwatwara, ũkĩmaroraga ũkĩmeraga atĩ cia maitho. Nĩwona ndũngĩkomba athoni aku. Itirĩhĩkaga. Na ici nĩcio ciĩtagwo ndirĩrĩri iria igiaga njiaro na njiaro. Andũ makarigwo thirĩ ũyũ ũtarĩhĩkaga nĩ ũrĩkũ. Nĩ wagĩrĩirwo Isaia 51 ũtuĩrie mwaro ũrĩa wenjirwo, ihiga rĩrĩa warutirwo, gũtigakorwo kwĩ maũndũ mogomu. Tũrĩ nĩ itherũ ihunyũku. Gĩthũngũ tugaga familiarity breed contempt. Nĩ kuga atĩa? Kũmenyerana rĩ, gũciaraga kĩnyararano. Atĩ ndauga atĩa na gĩthũngũ? Familiarity brings contempt. Breeds. Breeds. Gũciaraga. Breeds. Oh, breeds nĩ Familiarity breed contempt. Rĩrĩa mwamenyana na mũndũ rĩ, nĩ kũgĩa kĩnyararano. Koguo nĩ ũru kũmenyerana na athoni aku. Simon, ngũria atĩrĩrĩ, no nyitĩrĩre hau ha rũracio, tondũ rũracio na rũngĩracio rũracio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ rĩcokaga kũrĩ andũ tondũ nĩ mwarehe itherũ. No nĩwona indo ici itaragwo mĩrongo, tondũ mĩrongo nĩ ya mwene mũirĩtu. Ici ingĩ ciarehwo, gũkĩria athuri, atumia nga so thota. Ĩtagwo conda, ĩtagwo thota. Thota. Na gĩkĩhuri na gĩkunũri, icio ciothe twandĩkaga ciĩtagwo miscellaneous rĩ, nĩ cia mũndũ wothe wokire, nginya mũtumia wĩ kaguru ke mũhu. Nĩ ciao na ndwagĩrĩirwo kũrũmĩrĩra. Koguo ũgĩthiĩ kũgũra mũkaguo rĩ, korwo wĩhotorete, tondũ gakĩoha nĩko kamenyaga ũrĩa karĩina. Ndũngĩthiĩ wanjĩrĩrie kũrũmĩrĩra kana wandĩke mũndũ, ũhe mũndũ wĩra abuate indo iria ciarutwo. Gũtuĩkage kwĩ mbeca cia irio na andũ aya magũtwarire rĩ, ndũramehoka, nona ta makũrũgia. Ndikana ũranyita. Andũ acio makoragwo me wĩra na nĩ kũmwĩhoka wamehoka. Rĩu mbeca iria ingĩkũrehere worĩ rĩ, iria ingĩkũmakia nĩ ici mĩrongo. Na no hinya ndicemanĩtie na mũndũ wa gĩthemba ta kĩu ũngĩiya mĩrongo. Rĩu tarĩu ona no ũnengere thoguo mũthiĩ nake, nĩwe ũgũkua mbũri iria ũgũthiĩ kũgũrana thoguo. Amenye hau nĩho egũkohorera. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ. Ndũngĩtwara 20 ici ciothe. Atinie. Atinie. Ĩĩ. Na nĩkĩo nĩ kwendaga gũcario mũndũ Mwĩhokeku. Not even mwĩhokeku, non partisan, mũndũ mũtetanĩtwo nake. Nĩguo. Gwĩ kũndũ ũngĩgũrana wĩ mwanake, mũtũrĩre ũkũritũhĩre mũno. Nĩguo. Tondũ no ũgũrane ndwĩkori kaiyaga ta nyina ngĩma yumaga mũtu-inĩ. Nĩguo. Na itunda rĩtigũaga kũraihu na mũtĩ. Na kana kangarĩ gakunyagwo ta nyina. Ĩĩ, ta ĩĩ. Nĩguo, kana. Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ. Rĩu gwĩ kũndũ ũngĩgũrana ũkore ũritũ mũnene mũno. Na ũhane ta wamũkĩrwo kũndũ kũu, ta mũrata wakwa nĩwe ũratũmagĩrwo, nĩwe ũroneka nĩ mũthomu, agatũmĩrwo mbia kuma rũraya. Kũrĩa agũrĩte mũka. Okay. Rĩu agĩtũmĩrwo mbeca icio rĩ, ĩti tondũ nĩwe mũthomu. Mbeca icio nĩ igũcoka irehe thĩna. Ona ũrĩrĩa. Ona ũtarĩte, matingĩkwĩhoka igana kwa igana. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ. Nĩmakuona ta itanakinya ũrĩa ciagĩrĩire. Itinakinya. Ĩĩ. Rĩu tũmĩario tũngĩ ta tũu rĩ, ũthiage wonage ithe wa mũkaguo na ũreciria atĩ nĩ watuĩkire kĩhĩĩ gĩaku agĩkwĩra, na ũkĩmenye gũkũ nĩ kũgũrana ũgũranĩte ĩ. No hĩndĩ ĩyo ũhũthĩrĩtwo ta ndigiri. Nĩ tũmĩario tũu nĩ tũgũtũma wĩ mũndũ mũũgĩ ũrivaci hanini. Wanyita? Rĩu akĩrĩ kaũndũ kangĩkũringa iringi. Wega. Iritũ. Na nĩkĩo athoni matithakagwo nao. Ndũkanende ona ha mũgwĩka biacara kana mũingĩrane. Ta rĩu ta reke ngũrie Simon, ngũrie atĩrĩrĩ. Mũtumia ũrarũmĩrĩra mwarĩ. Akarera mwarĩ, akamũthomithia. Mwarĩ akahika. No aramũthingata akamũbuata. Nĩ arenda kũmenya arĩhagwo kĩ. Mbia iria arĩhagwo? Na mbeca ikaingĩra rĩ bengi. Nĩkũnyita? Na ũyũ ararũmĩrĩra rĩ, nĩ mwarĩ ũhikĩte. Twĩ hamwe. Hau ona ti horu. Mwarĩ nĩ egũcoka aciare. Nĩ ekũbuata nginya mwana wa mwarĩ. Kĩrĩa arĩhagwo? Kĩrĩa arĩhagwo. Rĩu rĩ, no otoguo gwĩ tũthuri ngui. Rĩu nako nĩ gatumia ngui. Nĩ rĩtwa ngwendaga ũmũhei. Ũcio nĩ mũndũ mũru. Hi, ũcio akĩrĩ mũndũ mũru biũ. Ndũkũciria rĩrĩ, nĩ wega wĩ mũtumia rĩ, ũgacaria atumia arĩa angĩ, ũkahoya kĩrĩra. Na ũreciria andũ acio mekaga ũguo nĩ kĩrĩra matoĩ? Nĩ kwenda gũthumbũra andũ. Ai. Gata ĩno ĩrĩ kũrĩa harĩa wĩra wa ya rwanio nguagwo na rwanio. Nĩ rĩrĩ, nĩ gũkoroka. Ĩni. Kwenda mũno. Atĩ ona icera rĩrĩa acerete rĩ, aroka gwĩka stock taking. Stock taking nĩ kuga ĩno TV ndiatigire, mwagũrire rĩ. He mũthuri watũrugire handũ ĩ. Agĩtwĩra atĩ rũciaro rwa kĩmbu rũtithiragwo nĩ mũng'ũng'ũtũ. Rĩu ũcio nake rĩ, ũrakora mũndũ nĩ oĩ ũndũ biũ biũ no kũ, ndiagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo. No tondũ ũrĩ na mũng'ũng'ũtũ ũcio rĩ, no ũratheng'ereria. Nĩ wenda mũno, nĩ kwenda mũno. Kwaria ma rĩ, ona niĩ, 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 niĩ rĩ, ndĩ ta baba rĩ, wa mwana wakwa rĩ, no ndinde ngĩrũmĩrĩra atĩ menye maina wakwa ararĩhwo mbia cigana. Nĩ kuonania wĩna thĩna wa meciria. Ũikarĩte thĩ ũguo ona mĩario ĩrĩa ũraria, ũraria niĩ kĩrĩa njetereire rĩu no kũrĩa na gũkua. Nĩguo mũndũ wĩ level ĩyo. Ĩĩ, nĩ angĩkorwo no athũkũmĩte no ũrĩe. Ĩĩ, no we rĩ, ti indo ararĩa ciake. Oh, nĩ arenda heo? Ona ti kũheo. Nĩ he kũheo. Na ya kũheo ndũĩ ndĩroragwo. Nĩguo. Nĩ gwĩtia. Na ti ta gwĩtia ona nĩ ta gũtunyana. Ĩĩ. Ona? Ndiakwĩrĩte ũhoro wa kĩmwana kĩho gĩatũra gĩtekũhikania tondũ kũrĩa guothe kĩandĩkwo, nyina athiaga gwĩtia mũcara. Na ti kũrĩo, kĩmwana ti kũrĩo kĩnyuaga. Agathiĩ gwĩtia mũcara. To ũrĩa atumia mangĩikania, mathiaga ona angĩ magathiĩ kũrĩ company kana magathiĩ kũrĩ mwandĩki ũrĩa wandĩkĩte mũrũme kũrũgamia mũcara. Ĩni. Nĩkĩ? Gũgatuĩka rĩu mbeca icio cingĩrage oĩ. Sometimes nĩ genuine kũrũgamia kũmwe kana gwĩka atĩ, gũthiĩ kwĩheana. No rĩrĩ, gũthiĩ gũcambithia mũthuri waku ndũĩ nĩ ũru. Mũno. Ona rĩngĩ kambuni ĩyo ĩkamũnyarara tondũ nĩ ĩmũhete wĩigĩrĩrĩki wa gũkorwo arũgamĩrĩire handũ. Rĩu wathiĩ wĩ ciana ciaku cinũi. Nĩgetha rĩrĩ mũthuri o ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa wanyararithia guoko kũrĩa gũkũheaga gĩa kũrĩa, tondũ nĩ ũgũkora nginya mũndũ kũrĩa agũrana, tondũ nĩwe wonekaga, not rĩrĩa mũtwe, nĩwe wonekaga, nĩ arahota kwarĩria andũ, kwĩna igongona rĩa mathiko kana whatever, nĩwe wĩragwo acokie ngatho, no mũcokerie wa ngatho nĩ iboko aracarĩrio iria ikamũhũra. Ĩ nĩguo. Nĩnyita ta rĩu andũ arĩa humorous, ndamini andũ arĩa thĩinĩ wao nĩ mombĩtwo Ngai agekĩra charisma thĩinĩ wao, ndĩ ũmwe wao. Ĩ nĩguo. Tondũ nĩ ingĩthiĩ handũ njarĩrie andũ, andũ nĩ makenaga. Na nĩ gwĩkora ndĩkoraga. Nĩguo. Rĩu ũngĩthiĩ ũthekie andũ, ndũkwenda ũthekie andũ, tondũ Marakorora nĩ mũno, ũthoni. ndũgakĩrie jokes icio. Ona tiga gũkĩria, nĩ ũrathimwo nĩkĩ ũrauga. Oh. No ũngĩcoka ũrore wone nĩ ũkũmahe ũhoro manyitwo nĩ ihoru, ningĩ ndũkwendwo. Oh, rĩu nĩ wĩikare hau gatagatĩ. Rĩu na tiga gũikara gatagatĩ, rĩu mũndũ mũgĩ kũndũ ta kũu ndwaragia nĩ kwĩrorera. Rĩu no ũngĩka atĩa? Ona ũkĩendaga ũngĩkĩmaruma nĩ ũkũigua ũru. Ĩni. Nĩ ũkuona. Wathiĩ kwaria ũkerwo nĩ ũrathiĩ mũno hau. Ona ndũkwĩrwo. Rĩu ona kaba hakwĩrwo. Nĩ ũkĩrĩkia ndeto icio ciothe rĩ, ũgakora matirakwaria. Ũhoro nĩ warĩka rĩ, ndeto icio nĩ cigũthiĩ kũnyihia hwaĩ cia gũkũhũra, gũtirĩ kaũndũ ona kamwe ugire kega. Ĩ na mũndũ wĩna nũti ũrandĩka. Ĩ. Na ũrĩa ũrakũrutithia wĩra ũcio rĩ, nĩ aciari arĩa makũhete mũirĩtu. Nĩguo. Tondũ nĩ makũhũthĩtie na magakũnyarara. Na rũgano rũrũ ruothe rũtiumaga kũndũ kũngĩ, rumaga nginya kwĩ mũkaguo. Tondũ nĩ athiĩte agakwaũra nguo. Na mũkaguo agĩkwaũra nguo kwao, ndũrĩ hĩndĩ ũkaheo gĩtĩo. Ndũkahega gĩtĩo. Nona? Ũngĩona, nyina mamu wanyu agĩũkĩrĩra mũkaguo na akamwĩta ciugo akamũruma, ũmenye we nĩwe ũhĩtĩtie. We nĩwe ũmũimithĩtie gĩtĩo. Nĩ ũmũimithĩtie gĩtĩo. He handũ ũtekĩrĩte, haha ndũrakĩra. Ĩ nĩguo. Nĩkĩo rĩmwe na rĩmwe rĩ, ona mũndũ arĩkia kũhika Ngai nĩ abataraga akamũhe ũũgĩ. Ĩ nĩguo. Kũrĩ ndeto cia gwaku ũtagĩrĩirwo kuga. Ũrĩa mũrathimĩtwo kana ũrĩa Ngai, source ya mbeca cianyu, tiga kwĩra aciari aku. Nĩguo. Mwahinyara mũno mwaga, not unless nĩ andũ a wendi mwega atĩ no mamũteithie. Ĩno ĩ, Saimo, rĩtwa cũcũ to cũcũ nĩ rĩgũragwo. Rĩtwa cũcũ. Ĩ, ndwagĩrĩirwo tu mwana atĩ mwana agwĩtage cũcũ na hatirĩ kĩndũ angĩruta kũrĩ we. Nĩguo. Kĩrĩa we wetereire nĩ mwana ũcio ũmũrĩe. Nĩguo. Ndũ tugaga atĩrĩrĩ. Gĩkũyũ kĩu ndikana ngũkĩririkana wega atĩ ndũngĩthĩnja, nĩ mwana ũtangĩthĩnjwo nyina eho. He kĩndũ ta kĩu gĩthiaga ũguo na gĩkũyũ nĩ irora hanini. No, no ndũngĩthĩnja ona nyau njũgĩ rĩ, rĩu ĩyo nĩ njegega. Nyau njũgĩ rĩ, ndĩrĩaga mbĩa ĩna ihu. Ĩroraga ĩkona ĩno, ngakĩrĩa kĩrũciũ. Oh, reke yambe njiare. Yambe njiare. Nyau ti ngĩgu. Rĩu no wone ĩkĩmĩthakia weciria rĩgũkĩga ĩ. Ti cheese. Nĩguo. Nĩ ĩna rũciũ ĩna kĩoneki. Nĩguo. Actually nĩ nyoni, nyau ĩ, nyoni ĩna, nyau, nyau ĩna kĩoneki. Ndĩrĩ ya mbĩa ĩna ihu. Ndĩrĩ ya mbĩa ĩna ihu, ĩgakĩrĩa kĩrũciũ. Na niĩ ndiraria ũhoro wa nyau niĩ. Ũguo nĩ ngĩmĩnyita yone, we wĩna ihu, reke ngũrekererie. Nĩ kũmĩthakia mĩthangagia. Hide and seek. Rĩu mũciari mũgĩ, kwanza wĩ mũtumia, wagĩrĩirwo gũkena mũno rĩrĩa mwarĩguo areyaka. Nĩguo. No? Tondũ angĩaga kwĩyaka ũmũthogothanie ũguo, mũthuri ũcio akinya handũ amũbacania amũrege, nĩwe egũcokerera. Nĩguo. Ũkorwo wĩna thĩna mũingĩ mũno. Nĩ Saimo ngwĩre ma athuri ti oneki. Nĩma. Athuri ti oneki. Kwĩna arũme aingĩ mũno gũkũ barabara mena nderu. No ti athuri. Nĩkĩ? Mũndũ ũcio nĩ arũme. Nĩ arũme tu a gũciarithia. Na gũciarithia ti kuga wĩ baba, tondũ ona mbĩa nĩ ĩgĩciaraga. Nĩ ta macogoo marĩa matũraga mateng'eranagia na mĩera. Ĩni. Nĩ macogoo maingĩ. Nĩguo. Rĩu mũndũ gũtuĩka nĩ akwa responsibility, aikare na mwarĩguo, atekũmũherithia, thengia na kĩrĩa angĩkũnengere. Angĩkorwo andũ acio nĩ mahotete gwĩteithia, ĩra Ngai nĩ thengiũ. Nĩguo. Matirakũgia. Ithuĩ ta rĩu tũrarera rĩ, thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo mũnene rĩ, Ĩti mwana ũcio mũthomithie ageteithia ndakanoke gũgũthumbũra. Ĩ nĩguo. Because how do you feel mũciari wĩho ena ũhoti no mwana nĩ aramũgia? Ta rĩu he family ĩ America, mwana wao andĩkĩirwo nĩ ti mwana wa kuonga tondũ nyongi nĩ ĩgimaraga, nĩ mũndũ mũgima, no mũnyuĩre wa njohi, anyuĩte njohi akerigwo andũ acio mena nyũmba cia ngoroba. Nĩ aingĩ mũno mahana ũguo. Makandĩka mũirĩtu wa wĩra arorage mwana ũcio, ndikanĩrona akarĩhagwo mũcara. It's so sad. Nĩma nĩma. Nĩgetha mwana ũcio aroragwo kana nĩ ekũrĩa. Tũtiraria ũhoro wa baby, tũraria ũhoro wa mũndũ mũgima. Mũndũ mũgima. Rĩrĩa wona mwana waku nĩ athiĩ ahikania rĩ, agũciara rĩ, ĩndũ nĩ gĩkeno kĩnene mũno. Mũno. Na nĩkĩo ti wega mũndũ kwĩgaya e muoyo. Ũ aciari marathiĩ kwĩ wakiri kwandĩka will atĩ nyũmba ĩna mũgũnda mũna nĩ wang'ania nĩ wang'ania. No wega gũkorwo ũgĩka maũndũ macio, no ti mamenyeke, tondũ ciana ciaku ingĩmenya, Matikamenyeke. Ĩĩ, mangĩmenya atĩ indo ici nĩ ciao, nĩ magũtara. Okay. Ndakuonia tũbica kũrĩa ndutĩtwo nĩ Ngai. Ĩ nĩguo nĩguo. Na struggle ĩyo yothe struggle-ĩte, njoke nginye handũ heho, kanyamũ karĩa Ngai anengerete ndĩkaumagarie na riũa. Nĩ ndũngĩthũkũmĩra riũa-inĩ ũgacora riũa-inĩ. Ĩ nĩma. Twarĩhaga sacrifice ĩyo nĩgetha ciana citũ na ithuĩ tũgaikara wega. Ĩ nĩguo. Na mũciari ũrĩa mũgeni ũrĩa ũtigaga ũgaigue ciana cia ciana ciake, no ti ũrĩa wetagĩrĩra atĩ mwana wa mũirĩtu wakwa nĩ aroka kũreherwo indo na akakena mũno agĩikara gĩikaro oke areherwo rũracio. Aya nĩ aciari arĩa ũrona cionje aingĩ nĩ cionje. Cionje cia hakiri na monjaga biũ nginya Ngai aka make sure nĩ monja magũrũ, tondũ ndũngĩrĩa, gũtirĩ nyũmba ya maringa merĩ. Nĩkũ waugire nĩ warĩa rũracio rwa mũirĩtu waku, wacoka ciana ciake na gũtiramakania kana nĩ worerete na ruo nĩ ũrenda kũrĩa we na mũmaraya wĩ koinange hatakĩrĩ ngũrani, ũratega kũu ũtegũcagũra. Ona gũkĩrĩ ũkoraga nĩ aracirio ũyũ nĩ eka atĩ nĩ matigana na akaracirio rĩngĩ na makarĩa. Mũirĩtu ndagũragwo maita merĩ. Iria ciambaga gũcokio. Wanyita nĩguo tugakũraga ũthoni, tondũ gũtirĩ ũthoni ũigagĩrwo igũrũ wa ũthoni ũngĩ. Ũngĩigĩrĩra nĩ kĩgongona, ndũngĩigĩrĩra kĩgongona igũrũ wa kĩgongona kĩngĩ. Na ũhoro ũcio nĩ very deep, nĩ ndĩrenda twarie na ũrikĩru. Nĩ ta nĩ watinirie keki hĩndĩ ĩrĩa wekaga ũhiki kanitha-inĩ, ũcoke rĩu ningĩ tondũ nĩ ũrenda atĩ maũndũ mothe magĩrĩre ũgatinia kĩande. Watinia kĩande nĩkĩ na nĩ watinĩtie keki? Indo icio nĩ igĩrĩ itiganĩte ta thĩ na igũrũ. Because the superior blesses the inferior. Ũguo nĩ kuga gĩkĩ wetĩkania nakĩo gĩa kũrenga kĩande rĩ, nĩkĩo gĩkũhumbĩra kĩrĩkũ? Kĩrĩa gĩa keki. Ĩ nĩguo. Koguo angĩkorwo ũhiki-inĩ waku wĩ mũkristiano, nĩ wekire ũhiki mũtheru kanitha-inĩ, o kũrĩa wekĩire, na ũgĩcoka ũgĩtinia keki na ũkĩheo certificate, tũkinyagia hau. Rĩu ũhoro wa kũracia ndũkende kũhĩngĩcwo atĩ no nginya ũthiĩ ũgatinia kĩande. Korwo nĩ wendaga gũtinia kĩande, tigana na ndeto cia kanitha. Na nĩ njũĩ ĩyo nĩ ndeto andũ aingĩ matangĩamũkĩra, tondũ andũ aingĩ rĩ maraikara double life. Matiathiĩ gũtinia kĩande tondũ nĩ kwĩrwo merwo nĩ tũbeca mona mena tuo. Rĩrĩa wathiĩ gwĩka magongona merĩ, watukania magongona merĩ, nĩ gũthira ũthiraga. Na nĩkĩo ũngĩbuata andũ aingĩ nĩ mathire magĩka maũndũ macio magĩciria atĩ nĩ gwathĩkĩra tũrathĩkĩra ũndũire. Wathiĩ gwĩtega. You get me? Nĩguo. Ũngĩkorwo nĩ watinĩtie kĩande, ũcoke ũigue nĩ kwagĩrĩirwo gũthondeka maũndũ maku, ona gũtuĩka gwĩ kanitha yetagĩrĩra mũndũ rĩrĩa aroneka no nĩ egũkua nĩguo okaga ũhiki atĩ nĩ ũhiki mũtheru. Ũhiki ndũtuĩkaga mũtheru tondũ nĩ mwanyitithanio rĩrĩa mũrakua. Nĩ rĩrĩ nĩ ĩtagwo deception. Kũheneka. Ũkahenio maheni mena mũrĩo. Nĩ kũkuonekanĩte mũndũ mũrwaru malaria, nĩ kũinaina ũrainaina, ũkunĩkwo na mĩrengeti na wakĩrio mwaki, no ũhone. Ndũngĩhona. Thĩna atakĩrĩ nja, akĩrĩ thĩiniĩ. Ti mũndũ ũcio nĩ akĩrio mwaki. Ta Daudi agĩkua, nona mageretie gwakia mwaki gũkarema. Nginya arehagĩrwo kahiki. Ĩhĩ, acio nĩ athuri ogĩ mokĩte, nĩ ũrarũga mbere ya ndarama. Ĩhĩ, mambĩte gwakia mĩaki. Mageka ma tekinoronjĩ iria ciothe ciarĩ available. Ndagĩka ya mũico nĩguo andũ arĩa ogĩ Makĩona mũndũ ũyũ. He, makiuga mũndũ ũyũ Ndaretiria mũhiki. Nĩendete andũ athikati mũno. Nĩguo acaririo tũrĩa tũbanjini. Agĩkorwo ndanahũra ona kĩ, makĩmenya bas. Makamenya ũrĩa gũthiĩ arathiĩ. Ĩĩ. Rĩu koguo rĩ, maũndũ nĩ mekwenda magekwo na ũkahoya kĩrĩra we ũtoĩ. Ĩkaĩ Daudi ahanaga atĩ? Eh, Daudi arĩ gĩtharia, aciarĩtwo mwaka nĩ ũraria confessaga ũguo, pathological. He was a immoral person. Ĩĩ, amonaga. Ũrareherwo atĩ nginya confirmation yake nĩareherwo mũingĩ. Onaga akaumagaria. Ona aumagaragia na maitho na agatũma na ndeherei. Ĩĩ, nginya akoragana nĩgetha agĩe mũndũ. Ĩĩ, Daudi ndarĩ mũndũ mũhũthũ nake, nĩkĩo ũrona agĩthiĩ nginya agathiĩ kũracia ikonde cia ihĩĩ. Rĩu nowe waracire ikonde cia ihĩĩ. Ĩĩ, arĩ ngerima etirio icio nĩ Saũlũ. Athiĩte gwa Saũlũ, yani athiĩte gwa Saũlũ arenda kũhikia Michelle, ĩ mwarĩ wa Saũlũ. Akĩrwo gĩkĩ no ire ikonde 100. Nake nĩ kwenda, tondũ nĩendete mũno andũ athikati, aracire ikonde magana maya. Akĩmenya nawe nĩ ũkũmenya. Eh, rĩu rĩ, ikonde ici arutaga kũ? No ihĩĩ atinagia. Ngwĩciria nĩ kũruithia ihĩĩ. Nĩ kũraga. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtia gĩkonde ta rĩu ũngĩtia ona kĩmwe, ũngĩruta kwe, ũngĩruta kũ? Na tondũ no tarĩ ng'ano rĩ, nĩ akoragĩra Afilisti na bangĩirwo akue agĩthiĩ kũmoraga nĩgetha amaruithie. Rĩu amagũtha akama Endaga akue, endagwo akue. Endagwo akue. Na kũrĩ aceri mahana ũguo, maretia ikonde mahana Saũlũ. Ũretio ikonde nĩgetha ũkoragane. Marĩe. Ũthiĩ ũkue. Ũthiĩ ũkue. Ta rĩu rĩrĩa ũretia mwana ũrarĩkirie cukuru, college, ona ndarĩrĩrie mũcara, no nĩ wamwe ĩ wĩ ndagĩtarĩ, ĩ tũkwenda rĩrĩ itangi rĩa maĩ na nduthi, bikibiki, na ndũĩ nginya gũtwarithia. Wetie bikibiki yake wonage ĩ hau. Ĩ ithuĩ kwĩ maũndũ mangĩ me bituko. Niĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩrenda nĩgetha ndĩmũrathime rĩ, ndĩrenda kĩhembe kĩa ũkĩ na mũrengeti. Na iratũ cia mĩkanyo ũtagekĩra. Indo bane bane. Eh? No wega aciari arĩa meyumbũraga makauga kĩrĩa marenda gũkĩra arĩa hinga nĩ marenda no ti ta marenda ĩ. No wega mũndũ ũrauga. Ũcio ũrauga nĩ mwega. Ũngĩgĩthiĩ thaa ici wĩrwo ndĩrenda ikonde cia ihĩĩ. Ũngĩruta. Ritara rĩ ndangĩkwĩra ũguo, no kĩrĩa arakwĩtia rĩ, nĩ raithi agerete, tondũ no nginya ũkoragane nĩgetha ũgĩe nĩ ikonde maretia. Twĩna aciari oru maretia ciana ciao ikonde. Indo matangĩona. Indo matangĩona, atĩ no ũthire ũkagera nengero. Rĩu nĩ wega, ona rĩrĩa tũrathiĩ gwĩtia indo rĩ, na tuĩka rwacio rũtirandũragwo rĩ, tũkagĩa na kĩgerero na tũkagĩa na tha ta andũ na ta andũ a Ngai. Ndikuga Kristiano, tondũ andũ aingĩ- ta andũ a Ngai, at least ũgĩe kaũngai kanini gakwaga. Nĩ ona ũngĩkorwo wĩ mũkoroku rĩ, mũndũ nĩ ahithaga ũkoroku wake. Ĩĩ, ndũngĩthiĩ ũkĩonanagia atĩ ta rĩu mũndũ agũthome one we wĩ mũkoroku. Ũngĩkorwo wendete nyama kana wendete kĩ, mũndũ nĩ ahithaga. Kwĩ maũndũ ndĩakwĩrĩte mũirĩtu magiana na mũthuri, na tondũ manyitanagĩra na nyina, mũthuri ũyũ akĩona ũyũ nĩ aumire nja mũno. Athire akĩgũrĩra mũka thũrwarĩ ndathani rangi ihanaine. Agĩũka na akĩmenya kũnengere mũka mbere ya nyina nĩgetha aigue ũrĩa nyina egũcokia kana ũrĩa mũka egũcokia. He mũirĩtu arora akenete. Hĩ, no rĩu rĩ wakĩngũrĩra karaihanaine, ndĩraga andũ ndĩ we ĩmwe na nyina e hau. Andũ arĩkũ rĩa marĩonaga? Ndũĩ rĩu nĩ mũndũ mwaganu. Ĩĩ nĩguo Ĩ. Ĩ, mũndũ ũcio ndamenya. Ĩ, ndĩraga andũ ndĩ we ĩmwe. Ĩ. Na arauga ũguo mbere ya nyina, matha ndĩraga andũ ndĩ we ĩmwe. Ĩ. Na rĩu rĩrĩa kwenda gũtua nĩ kwanĩkwo ikĩanĩkagwo. Ĩ. Itigĩkĩragwo igũrũ. Waganu ndũrĩhaga. Waganu nĩ gũcambithia na gũconorithia ũconorithagia mũndũ. Very true. Na maũndũ mangĩ andũ marekanga na me thĩinĩ wa kanitha mehithanĩtie na kanitha. Simon, ũgũkora kũndũ Mũtumia kũrĩa athomaga meragwo matikarie mbere ya arũme. Nĩ wĩtĩkio wao ũrĩa Paũlũ abunjagia. Ĩĩ nĩguo. Ũndũ ũyũ wĩ maandĩko-inĩ. No wabuata mũtumia ũcio rĩ, nĩ mũru gũkĩra rĩu ũguo rĩu kũrerwo. Gũkĩra kwaria mbere ya arũme. Tondũ aikarĩire mũrũme ta gĩtĩ. Mũrũme ndarĩ say. Nĩguo. Nĩ athuri tugaga matiĩhũragĩra ngi. Nona? Na ndanakwĩra kaingĩ, ũngĩgathiĩ kũgũrana kũndũ, ũkore mũciĩ ũcio wĩ icokio, kana atumia nĩo maragia, mũciĩ ũcio ndũrĩkagia wĩga gũkũ. Nĩ gũthĩna ũthĩnaga. Tondũ mwene kĩrathimo nĩ mũthuri. Nĩguo. Nĩkĩo na kũngĩkorwo kwĩna igongona ta rĩu rĩa kũracia, kaba gũcario kahĩĩ gatarĩ karuo, kamũkĩre rũracio. Nĩguo. No ti mũtumia amũkĩre. Okay. Acoke aciohe. Rĩrĩa acioha ũguo nĩ kũmuoha amuoha. Ĩĩ, ndũngĩamũkĩra rũracio rwa mũirĩtu wa mũirĩtu waku. Ona wĩ mũthuri, ĩ guka wa mwana ũcio, ndũngĩendia mũirĩtu wa mũirĩtu waku. Ĩĩ nĩguo. Ona tiga ta kwendia, ona gĩikaro kĩu kana ndundu ĩyo ũikarĩte ĩrĩa andũ meragwo macoke matonye nyũmba, ũgakora nĩ tũcũcũ. Tũu nĩ tũcũcũ tũrogi. Nĩguo. Wagĩrĩirwo mwarĩguo akĩendio ũkorwo wĩ kũraihu mũno. Okay. Ĩĩ wĩ kũraihu mũno. Na andũ arĩa ogĩ matikuhagĩrĩria. Simon ũhoro nduĩka nĩ ũrakũingĩra. Ũkorwo ũtarĩ hau. Nĩguo. Ndũngĩendia mwarĩguo wĩ hau gũciragwo na ũkirĩte ũguo, na nĩwe ũrauga kĩrĩa mũirĩtu agũragwo ta ũrĩa nyina agũrĩtwo. Kĩu nĩ ũĩ mũno. Mũirĩtu agũragwo kũringana na ũrĩa nyina agũrĩtwo. Ũikarĩte hau wĩ wĩ mũtumia mũchenji. Wĩ gatumia ngui. Tũtige kũmaruma ũguo. No ndarĩ na hakiri. Kaĩ athuri Nĩ mũkoroku. Tũthuri ngui nĩkĩ? Nĩ ithuĩ tũkoroku. Atumia tũtirumaga. Atumia matirumagwo. Nĩkĩ? Ti wega. Iya. Ti mĩtugo itũ. Serious? Ti mĩtugo itũ. Ndikĩũĩ, sorry. Mũthuri nĩ wetwo kaũthuri ngui. Ta rĩu ndũigua ona andũ aya metagwo a gũtega marumaga arũme. Ĩyo nĩ ngui ya mũndũ. By the way, ona no ũkore thimũ mũndũ ũcĩvĩtwo ngui. Ĩni. No gũtirĩ mũndũ rũme ũngĩsave mũtumia ngui. Nĩ kũrĩ. Aca, ũcio nĩ mũthuri ũtarĩ mũgĩ. Atumia matirumagwo. Okay. Ndũ ũngĩona mũndũ anjĩrĩria kũrũa na aka na nĩ mũndũ rũme, nĩ athira. Akamatihũragwo. Nĩguo. Ona waigua nĩ nĩ kwaria nĩ gũtuma ndũgũ. Nĩguo. Ti mbara twĩ nacio. Tondũ thĩna ũyũ mũnene ũrehetwo thĩinĩ wa family rĩ, nĩ andũ kwaga kwaranĩria na kwaga kwaria ma. Ĩĩ nĩguo. Wĩ mũtumia haha ndwagĩrĩirwo gũkĩra. Na tũtirauga atĩ wĩra wa mũtumia nĩ gũciara na kwara ũrĩrĩ. Nĩguo. Aca. No gũtirĩ ndundu ĩthiagwo ya kũruta igongona ona rĩrĩkũ yagĩrĩirwo nĩ atumia. Na maandĩko marauga kĩrĩa gĩ thahu rĩrĩa gĩgatonya harĩa hatheru mũkemenya mũno. Ĩĩ. Mũndũrũme ombĩtwo nĩ Ngai kuma gũciarwo e mũgongoni. Na nĩkĩo maandĩko mathanĩte makauga kũhoyagwo kũndũ guothe nĩ arũme moete moko mao na igũrũ, ngoro ciao itarĩ ngarari. Ngarari nĩ kuga atĩa? Ndũgakorwo ũgĩcira na mũtumia, tondũ Ngai ndaciraga na atumia. Nĩguo. No korwo nĩ ũkwenda gũtwarana na level ĩmwe na Ngai, tiga cira wa atumia. Nĩguo. Saimo ũngĩgetwo handũ gĩikaro nĩ atumia maragũcirithia, ũrara magũrũ. Ũcio cira ndũkahota. Ona mũkaguo angĩgagũtwara cira-inĩ, tiga. Rĩu arũme arĩa matwarĩtwo magoti-inĩ mũrathiĩ gũcira na kanyu, ũgwĩte ciothe. Ũngĩgetwo nĩ athoni aku mũrage ũthoni, mũndũ ndathiaga. Ũcio ndũkahota. Rĩu ũrathiĩ ũgĩciria nĩ ũgũcokerio mbeca iria warutire. Itaragwo ũgaconorithio. Nĩguo. Gwatuĩka we ona nĩwe wĩna thirĩ. Wĩna thirĩ. Nĩ ta rĩrĩ. Ndiũĩ kana we no we Ngai nĩ akũrathimĩte ndũkomboraga. No no ũngĩthiĩ ũkombore nyũmba handũ ũthiĩ gwĩtia deposit ĩrĩa warĩhĩte, ũtaragĩrwo ũgakora nĩwe wĩna thirĩ. Ĩni. Rĩu kwĩ macira mangĩ wagĩrĩirwo Ngai akwehererie. Nĩguo. Nĩwanyita? Ta rĩu ona mũngĩiguana na mũndũ mũka rĩ, tondũ nĩ kũrĩ aya makĩendagia rĩ, willing buyer, willing seller rĩ, mũiguane rĩ, ndũgakugie wara atĩ anga ndũnakenda. Rĩha, tondũ nĩ egũgwĩka thoni. Mũrĩhe biũ. Kũrĩ Andũ atatũ ũtagĩrĩirwo gũthaka nao. Number one, ndũkanathake na mũrogi. Ũngĩgathiĩ kwa mũrogi, onokorwo mbũkũ icio ciake itinaruta wĩra, mũrĩhe ciothe. Ĩĩ, tondũ wa mbere nĩ ũigĩrĩire kĩgongona. Number two, mũmaraya. Ĩĩ, ndũkanarĩe mbeca cia mũmaraya, itirĩagwo. Ĩĩ. Nĩ agwĩka thoni. Ĩĩ, rĩha ciothe. Ndwĩke njamba ĩmwe na nĩ njũĩ nĩ ũkũmĩririkana. Ndinakena we handũ hau na tiguo E ngwĩciragia. Mũthuri wakomire na mũtumia ĩ, akoma nake eciragia mũtumia ũrĩ mũkĩgu. Rĩu nĩ gwatuĩkĩte karũgano karĩa ũgĩthoma Anani agĩita hinya wake thĩ. Oh. He njamba ĩho yokire ĩgĩkoma na mũhiki na gwatuĩkĩte ũngĩkoma wĩ virgin ũkome na mũndũrũme rĩ, nĩ kũragwo kũra. Ũkũragwo. Rĩu mũhiki ũyũ akomire na mũthamaki. Ĩ, mũthamaki akĩrigwo. Nĩguo. Mũhiki rĩ oire mũkwanjũ wa mũthamaki. Nĩ ndamenya rũgano rũu. Rũgano rũu rĩ, ona mũhiki ũyũ rĩ, arĩ o mũhiki wa mwana wa mũthuri ũyũ. Yes. Nĩwanyita? Mũthuri ũyũ nĩ athiaga kũgũra. Nĩ ndamenya rũgano rũu, ndarũmenya mũno. Rwarũgana. Rĩu mũthuri ũyũ rĩrĩa athire kũgũra rĩ, ndagĩthire akĩgũra kĩrĩa ũyũ ndagĩcenjirie na athiĩ kĩra ta mũmaraya. Athiĩ agũra rĩ, mathiĩ makoma rĩ, Weciria ehumbire buibui. Ũyũ akĩiya kĩna. Yes. Wanyita? Nake ũrĩa akĩgĩa ũrĩa akĩgĩa ihu. Na mũgathĩ. Rĩu nĩ gwatuĩkĩte ũyũ nĩ akũragwo. Akiuga rĩu itanakĩamba kũragwo, nĩ ngwenda mũnjĩre kĩna gĩkĩ nĩ kĩaũ. Yes. Mũthamaki No mũconokire, no mũconokire. Nĩguo athire gũcira na mũndũ mũka. Na rĩu maticiragwo nao. Ndũkananjire. Ona Jesu areherwo mũmaraya atĩ anyitwo red handed agĩtharia. Andĩkire thĩ tondũ ndangĩcira na mũtumia. Kĩrĩa andĩkire tũtiũĩ, no kwĩgerera twĩgeragĩra. Ona gũtuĩka rĩu andũ angĩ maugaga atĩ augaga mũrehei ũrĩa muma nake. Ĩĩ, ona nĩ ndaririkana he mũndũ wĩho wathire bado gũcira na mũtumia. Nĩ ekirwo thoni tondũ arutĩirwo mbica mena mindio rĩrĩ. Mũtumia nĩ ekũrĩra na arie, arĩre maithori meho, arĩre na Arĩre na kĩgi kĩgi. Na kĩgi ta araumwo nĩ ogo, na akũigĩrĩre igenyo ũmũrore ũrigwo kana nĩwe. Nĩkĩo ndakwĩrire mũthenya ũmwe, hell has no fury like a scorned woman. Nĩguo. Nĩ koguo rĩ, ndũgathake na tũtikaraga na atumia nĩ ũrĩa marĩega. Ĩhi, tũikaraga nao na kĩndũ gĩtagwo knowledge. Nĩguo. First Peter chapter 3 verse 7, live with your wife in the knowledge. Knowledge ĩno tũratahĩria andũ nĩyo na nĩkĩo wĩ mũndũrũme kũrĩ ndeto ũtagĩrĩirwo kwĩra mũkaguo. Nĩguo. Nĩkuona? Tikũmwĩraga maũndũ mothe. Ĩhĩ, ti mothe. Wakorwo ndũrĩ na ũndũ wa kwĩra mũkaguo, ĩtia irio. Nderaga cai. Warĩkia itĩ ingĩ, wanyita, rĩa biũ, wanyita. No rĩu gũthiĩ kwaria atĩ nĩ ũiguire, he mũthuri wakorire gũkĩhunjio ndũnyũ. Mũhunjia ũrĩa wahunjagia ahunjagia ũrĩa atumia marahe athuri ao steel wire. Mũthuri akĩrakara, athire kũhũra mũka. Nĩ ndaigua ũrĩa mũratwĩka, ndaigua. Ĩĩ. Rĩu ainũkire na marakara maingĩ mũno. Niĩ ndũngĩnjĩkĩra stũrũ, nĩwe ũgũkua mbere yakwa. Ũkorwo nĩ mũthuri wa kanitha. Nĩ twaheagwo rũgano atĩ he kũndũ athuri mathire gũcira ĩ. Mũtumia mũthuri wĩho waikarĩirwo nĩ mũtumia mũno. Rĩu macira rĩ, mũthuri ũcio nĩ aikagio ciugo mũno nĩ mũtumia. Ta rĩu mũke gwakwa mwĩna athuri. Mũigue nyina wa maina ũrĩa aranjikia ciugo. Ũyũ rĩ, ũyũ rĩ, ta mũriei. Rĩu he gathuri kaumire hau karakarĩte mũno, gathire direct kambĩtie kũhũra mũtumia waku. Gũtikanagĩe kĩũndũ ta kĩu. No ti wega. Na mana kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩenda mũciĩ waku ũrũgame, every husband that want to succeed in marriage, your wife should always keep you on toes. Tuĩka nĩ ũgũcagũra, nĩ ũgũtaũra ĩyo. Your wife should always keep you on toes. Nĩwe wagĩrĩirwo gũkũhang'ang'ia, ya kũhang'ang'ia. Don't be in comfort zone. Mũkaguo nĩ agĩrĩirwo o hĩndĩ ciothe akamenyaga wĩna stress. Rĩu kiugo kĩrĩa kĩaragio nĩ arũme, ndũkanathekie mũkaguo, ti gũtheka ũragirio gũtheka. Nĩ rĩrĩ, nĩ ndũkanonanie nĩ ũhũnĩte, wĩ comfortable. Ndũkanakinye handũ wĩ comfort zone. Nĩguo. Nĩkĩo nĩ wagĩrĩirwo na kũbĩki maũndũ mamwe. Okorwo nĩ ũkaiga mbeca, ũkarekagia tũciribu kũu twa bengi, ona ũtarĩ mbia, mũkagua akagĩa na hope nĩ harĩ kĩndũ. Nĩguo. Nĩwona? Rĩu arakũiga, aragũ keep on toes na maũndũ ta marĩkũ? Actually rĩrĩa wahika rĩ, rĩrĩa wahikania rĩ, kũhikania ti gũkinya. Nĩguo. Mutumia niwe wagirwo gukuhang'ang'ia akwire ni tukuma mukomboro. Ko tuikaraga tũrĩika twĩ bachelor, my brother, tũngĩikaraga luxurious life. Mutumia niwe ona agĩkũrandũra agakwĩraga gwitũ tũtithiĩte rĩ, tiga kũigua ruo. Nĩguo. Tondũ nĩwe wagĩrĩirwo gũkũrandũra. Rĩu we nĩwe ũrabatara ciana ciaku irathimwo. Nĩguo. Because mũthuri ũyũ ndarĩ handũ arokanĩra tondũ kĩrathimo gĩake gĩtirĩ kwanyu. Nĩguo. Ona angĩaga gũkũgũra no ekũrathimwo. Tondũ kĩrathimo kĩa mũthuri waku gĩ kwao. We wĩ mũtumia nĩwe ũngĩũnũhĩra ciana ciaku. Nyũkwa angĩgweta kĩndũ tondũ nĩwe warũrĩra rwa kwanyu, tondũ kĩrumi nĩ kĩũĩ, nĩ kĩrĩ wisdom, kĩbuataga thakame. Koguo no ũcarie mbinu yothe ũ make sure kũrĩa nĩ wahoreria mbara, nĩ wahoreria marakara. Aciari aku matigaikarage magĩtaraga mĩrĩro, marorete wĩyũmĩrĩrie mbũgũ gũtirĩ wanyua ũkauma na njĩra. Ciugo icio mararia karĩ ndaumire na gũciara, we nĩ wongĩciunanga. Nĩguo. Na gũthiĩ gũkũhakanĩrĩra na kwarĩrĩria mũthuri waku ona ahana na mbere mũkĩgu, ũkaria ta mũndũ ũgwĩtwo Abigaili. Ũkahitha njaga ya mũthuri waku, tondũ rĩrĩa wamĩaũra ndũgecirie nĩ ũkũrathimwo. Ciana icio angĩgũtigĩra ciĩ nume, nĩwe nĩwe ũkahang'ahang'a. Na rĩti ya ũrĩa andũ marakua, ndiũĩ kana nĩ ũdiscoverĩte andũ nĩ marakua mũno thikũ ici. Ona mocarĩ nyingĩ nĩ njihũru na ti accident. Gũtirĩ mũthenya itũra gũtarakona mathiko. Na andũ arĩa marathonga mũno nĩ athuri. Na marathonga nĩkĩ? Tondũ athuri nĩ matirĩ shock absorber cia gwĩtiria maũndũ na nditi cia mũtũrĩre. Atumia adversity quotient yao ĩtagwo adversity ya gwĩtiria maũndũ maritũ ma mũtũrĩre. Nĩ mahotaga gwĩtiria. Ũngĩ subject mũndũrũme maũndũ marĩa mũtumia ahĩtũkagĩra, nĩ arũme anini mangĩtobora. Nĩguo. Mũtumia arakĩoha nda mĩeri 9 plus. Na ndetio ũteithio. We ndũhũhite thikũ igĩrĩ. TikTok tap tap. Gũthũkire cibũ wakwa nyonia kũraroĩ. So arũme onokorwo nĩ tuonaga ta twĩna hinya, the strength of a man yonekanaga rĩrĩa ũrasupportwo nĩ mũteithia. That is not a slave. Nĩwe ũtũmaga ũgĩe na hinya ũrĩa wĩnaguo. Na nĩkĩo mũthũngũ augire behind any successful man there must be a woman. Koguo mũtumia ũcio rĩ, nĩ wega andũ makũranĩre hamwe na mũtwarane bumper to bumper. Na ndũgatiriti mũtumia kana mũkaguo ta mwana. Nĩguo. Tondũ wamũtiriti ta mwana arĩgwĩkagĩra wana. Nona we menyaga nĩ harĩ kaũndũ kangĩũka Kaũmbĩbĩ. Kaũmbĩbĩ wĩho, no ti ũtionanie. Na atumia nĩ mendaga rĩrĩ mũthuri atue kĩrimũ. Matiendaga mũthuri mũgĩ. Ũhĩgĩire kũ? Nĩguo. Na nĩkĩo kũrĩ andũ ũngĩanjia gũcera na wone mũthuri waku mũtumia waku agĩkũgiria. Ũkohĩga Mũtumia mũno. waku korwo no ũrio no ende ũcerage na ihĩĩ. Tondũ no matarĩ threat. No kuga atangiuga. No, athuri ũgi. Ta rĩu niĩ tondũ niĩ nĩ niĩ ndirĩ thimbũ rĩ. Atĩ ũtarage mũndũ maũndũ macio, nĩekũmenya ndũgacoke gũcera na kĩmũndũ kĩu. Gwĩtwo kĩmũndũ. But maũndũ maya tũrenda kuga, ũngĩaga ũgĩ, Nĩguo. mũciĩ waku nĩ wathira. Nĩguo. Ndũngĩaka kĩhiko gĩaku na kũratha, ndũngĩaka kĩhiko gĩaku na mahoya nĩ mega, no ti mahoya makaga kĩhiko. Okay, the family that prays together sticks together. But kĩrĩa gĩakaga mũciĩ nĩ mũndũrũme agĩe ũgĩ. Nĩguo. Ũgĩe na ũgĩ. Na ũikare na mũkaguo na ũgĩ. Ũkũnyita? Na without mũtumia ũcio ndũrĩ handũ hanene ũngĩthiĩ. Na mũtumia ũcio angĩkũbangĩra auge handũ kahĩtũka, ndũkahĩtũka. Nĩguo. Koguo na wageria kũhitha kĩrĩa gĩothe ũrahitha rĩ, na arũme tũtihotaga kũhitha, tũnyitagwo ta itono. Another very powerful thing, arũme othe tũkoragwo tũrĩ ekũĩrwo kũrĩ atumia aitũ. Nĩguo. Ndũgecirie atĩ no umagare ũguo ũkore mũkaguo nyina wa maina ũmwĩre ndĩrameretio nĩ kĩũngũyũ ĩkĩnjona thikũ 3. Arokĩte. Angĩgwĩtia ini, rĩha ini. Ndũngĩingĩra kũu ume oro ũguo. Atĩ ta rĩu ume haha uge wathiĩ Heaven's Gate ũkahoe thikũ 4. Ũtamwĩrĩte. Ehe, ndĩrarĩ mahoya. Ndangĩtĩkia. Ndangĩtĩkia. Tũkoragwo tũrĩ ekũĩrwo. Nĩguo. Nĩkĩo ona rĩmwe ũngĩona wĩ mũndũrũme ũkĩheo ciana, ũkorwo na ciana rĩ, wonage mũthuri atwarana na ciana rĩ, nĩ security ũhetwo. Nĩguo. Na nĩ ciana itarĩ njũgĩ, gathiaga kuga, baba alikuwa na auntie mwingine na wakapanda kwa stairs, bas ndeto ũkaneanwo. No rĩu ciana iria njũgĩ. Baba alikuza auntie nyonyo. Iũndũ ta icio. Ndona? Ũgathũka. Ũgathũka. Wĩ mũtumia mũgĩ rĩ, tiga kwenda mũthuri waku na wendo wa ũkombo. Ĩ, nĩguo. Mwende na wendo wĩtagwo wa wĩyathi. You love mũthuri waku. I mean, wĩnyihĩrie, because mũtumia ndagĩrĩirwo kwenda mũrũme, agĩrĩirwo kwĩnyihĩria mũrũme, nake mũrũme ende kĩ mũka, no ti wende mũkaguo na guoya na wendo wa ũkombo atĩ nĩ ũretigĩra. No kaguoya kau nĩ kagĩrĩirwo gũkorwo keho tondũ ngwenda kũmũhĩtĩria. And at the end of the day, two are better than one because they have good turnover. Na andũ matingĩtũrania maimbanĩire, matingĩtũrania matekwaranĩria. Twahutia maũndũ maingĩ mũno tondũ mũgũnda ũraga na rũtere. We wĩ mũirĩtu mwathiĩ kũracia rĩ, tiga gũtuĩka broker. Atĩ nĩ ũkuoya indo icio kana ũgacoka thutha ũgakomberwo. Mũthuri aiguage nĩ mũrarĩha mbeca atoĩ na ndũmwĩrĩte. Ũhingo ũyũ nĩ ũthire. Very true. Ona ũgĩthiĩ kũ discuss na aciari aku ũgacuka mũthuri waku na mwĩ mwĩrĩ ũmwe, kũrona nĩ wĩ mũgũrũki. Ngũrĩkia ndirihe, this will be the parting shot. Mũndũrũme ũhũraga mũka nĩ mũgũrũki. Nake mũtumia ũhũraga mũrũme na ciugo na mĩario ũrĩa mũgũrũki. Ndũĩ he mũndũ wathire gwĩthamba, athiĩ gwĩthamba aruta nguo akĩiga hau enũi, arethambĩra rũĩ. Mũgũrũki agĩũka enũi akĩoya nguo iria akĩũra nacio. Rĩu rĩ, mũndũ ũyũ nomo acomokire enũi agĩteng'eria mũgũrũki ũkuĩte nguo ciake, eraga andũ nyitĩrai, ũngĩnyita ũ? Ũngĩnyita ũyũ ũrateng'erania. Andũ a mũgũrũki. Nekuĩte nguo ahota gũciĩkĩrĩra hau mbere. Ibuku rĩmwe ndathomire rĩandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, never negotiate with, ndũkanathogorane na mũndũ wĩ mũhũtu. Ĩ, nĩ ma. Na mũndũ wĩ noi angĩgakũhe nguo rĩ, ndũkanekĩre. Aregete gwĩkĩra. Aregete gwĩkĩra nĩkĩ? Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ. No nona sarakasi cia arũme aingĩ ũrona menacio. Gũtirĩ kĩndũ gĩcong'i Saimo witũ. Na ndũkanariganĩrwo ũtũũro-inĩ waku. Ta mũndũrũme kaba akuĩrwo athike mũtumia gwĩkĩrwo mũtharaba gũkĩra mũndũrũme atigwo. Mũndũrũme ũcio akoragwo e mũtukanĩre. Atĩ iguage mũka makoragwo na ng'ania na hau. Akoragwo e mũtukanĩre, mũtukanĩre ũkĩrĩte wa mũgũrũki. Na ndarĩ ngerwa tangĩgera. Na rĩu mũtino ũrĩa mũnene mũno nĩ mũndũrũme ũcio akorwo nĩwe ũtongoragia kanitha. Ekũmũhunjĩria kĩ? Mũndũrũme ũcio ena marakara, resentment, bitterness, takataka icio ciothe ci ngoro-inĩ, ekũhunjia kĩ? O takataka icio. Tondũ mũndũrũme agĩrĩirwo gũkorwo athĩte gwake. Koguo ũngĩkinya handũ ũremwo nĩ kĩgeranio kĩa kĩhiko, mũkagua agũtige ona ahĩtĩtie na anyitĩtwo red handed nĩ atharĩtie, we nĩ wagwa, eherera wĩra wa Ngai. Ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩ mũhunjia. Mũteti nĩ sawa, tondũ ateti irainio nĩ metĩkĩrĩtio a kũhenia andũ. Ona no college gũtarĩ ya kũbundithia andũ kũhenania. No mũndũ ũreĩta mũndũ wa Ngai, ndũngĩhota kũheana kĩrĩra kĩa Ngai ũtarĩ na mũkanguo. Nĩkĩo mũkanguo angĩthiĩ eherera wĩra wa Ngai, nĩ ũrĩ nene na ndũrĩ kĩũria ũkũrio, tondũ kĩrĩa ũkwaria ũkwaria matũgũ. Koguo mũndũrũme mũtige nĩ mũka, ona ũgĩikara nake ũmenye ũikaranĩtie na mũndũ gũrũki ũrakia mwaki. Mũgũrũki angĩakia mwaki no wote. Hĩndĩ ĩyo kwanza arakũhe story hana cia njamba marokĩte hwaĩ marakagia mwaki wa mĩcakwe na ndore na ndogo na ngũ njigũ. Na ngũ njigũ na ndore na ndogo. Na nĩkĩ wetereire? Ndũĩ nĩ gũcinwo gũcinwo. Mũndũ agĩgũrũka akie mwaki Saimo. Wisdom dictate ora. Mweherere. Harĩ ũndũ ndauga. Mũno kwanza. Mũndũrũme mũtige. Nĩ mũũru gũkĩra mũndũrũme ũkuithĩtie. Tondũ maũndũ macio maikara makĩ resurrect. Ta imagine mũkagua angĩũmbwo. Tondũ nĩ mumanĩrĩtie ngoro. Mũndũ ũcio ũmũmbĩte acoke ahe mũkaguo date. Mũkaguo nĩ ũrĩa akwendete akwĩre tũgũthiĩ mũkawa wa kĩrathi fulani, reke tũtige kũgweta marĩtwa to matirĩhĩte itangatho. Akwĩre tũthiĩ ho. We ũgaikara hau ĩ, njamba ĩno tũmĩrĩe. We ũikarĩte hau wĩ mũthuri rĩ, ũrehagĩrwo tũirio twaku rĩ, no menya tu ũkũrĩha. Nĩ njamba ĩrĩkũ? Mũkaguo mararia na arĩa. Irio icio no ikinye mwĩrĩ wĩna mũtwe mwega. Atĩ maikarĩte harĩa. Maikarĩte harĩa. Ndũngĩrĩa. Cingĩtuĩka maĩ. Atĩ we wetereire marie. Maũndũ marĩa mekũria nĩ megũkũbĩba. Aca. Irio ũngĩthithina Ũrigwo nĩ maikarire mũno nĩkĩ mararĩrĩria. Nĩguo. Ĩ koguo he he ithako ũtagĩrĩirwo gũthaka. Ndũngĩthaka ithako ta rĩu. Atĩ mũhetwo ndĩti nĩ mũndũ ũrenda mũka Mũkarie. Mũkaguo nĩenda mũkaguo. Oh, no mũkaguo arakũiguithia atĩrĩrĩ, hatirĩ ũndũ twĩna. Ndũĩ naguo. Ĩĩ. We are just friends. Ĩ, are just friends. Nĩguo. Ĩ, gũthiĩ wĩikare harĩa ĩ Ĩĩ. ũcũthagĩrĩrie makĩaria. Ĩ, No gũthũka. Ũkona mũkaguo oya mbĩ nĩ tũirio aramũhe. Reke ndĩmũrũmie. Ĩ, reke ndĩmũrũmie. Nĩ mũrata. Ĩ, no kũmũ entertain ndirĩ na wĩra Ndirĩ na nake. wĩra nake. It doesn't go like that. Nĩguo. Andũ me ndũgũ matiũthaga karata. Nĩguo. Ũmenyerere ngoro ya mũkaguo, ũmenyerere ngoro ya mũthuri waku. Tarĩu tau ndũngĩra mũthuri waku korigi arĩa mũrutaga wĩra nao, metagwo korigi arĩa mũrutaga wĩra nao, tũkoragwo tu tũrĩ arata, akumagaragie ũgacoka ũkauga he niĩ rĩ na ũraria ũguo mbere ya mũthuri waku wĩ mũtumia. He, kaĩ nĩ tũgũkũmicie nĩ thakame yakwa na yaku nĩ yaiguanire na yaku nĩwaigua mĩario we ũrũgamĩte hau. Mũhĩmbanĩri ũrĩa mahĩmbanĩria rĩ. Mũhĩmba, waria ũhoro wa mũhĩmbanĩri. Ĩ, mahĩmbanĩria mũkaguo acokera mũndũ ũcio mararuta wĩra nake, rĩu thakame citũ nĩ ciaiguanire, kaĩ nĩ tũgũkũmicie. Hai, mwĩ nao. Na nĩ ũrenda mũthuri ũcio tondũ ũreciria mũthuri ũcio ona ti mũraika, to kosa angĩkorwo e mũraika nĩguo ũru mũno no agũcine. Ũraririkana Genesis 19? Araika matia spaire Sodoma na Gomora. Nĩguo. Mũthuri ũcio ehia nĩkĩ nĩkĩ guguĩ gĩtiranyita ciugo icio. Na mũthuri, no athuri matiaragia no ũkirogo. Aretuo kĩrimũ hau. Rĩu wandirikania rĩrĩ, ona wĩ mũthuri ndũkanatindĩke mũkaguo akinye stage atĩ ndaragia. Nĩguo. Rĩu ũcio ũtaragia ĩyo nĩ bomu. Nĩguo. Make sure mũkaguo nĩ araria. Rĩrĩa ũrakarĩte, rĩrĩa mũkaguo araria nĩ hĩndĩ egũgũ cancel. Ĩĩ. Hutia ũnjũrage na no nderagwo. Rĩu Ĩĩ. point taken. Arakwĩra maũndũ. Ĩĩ. Ũrĩa mahana. Ĩĩ, ũrĩa mahana. No wĩ mũthuri Ĩĩ. ũngĩkarakara, Ĩĩ. Ngai nĩagagũteithia ndũkanarie Nĩguo. tondũ nĩ ũkeheana. Ĩĩ. Nokĩo mũndũ oraga, nokĩo mũndũ ahikanagia ũkwaria mo. Na nĩkĩo ndombanire. Nĩkĩo ndombanire. Anyway, Ĩĩ. Ngai witũ nĩ mwega. Amen. Saimo, Ngai akuonekanĩre. Amen, amen. Maũndũ maya twaria rĩ marogũteithia Nĩguo. na mateithie mwĩroreri. Nĩguo, nĩguo. Njĩtagwo Bishop Shama. Ĩĩ. Ũngĩenda kũnyona rĩ, Ĩĩ. akĩrĩ niĩ ũyũ. Nĩguo. Namba cia thimũ nĩ 07 23 24 11 20. 0723 24 11 20. Ĩĩ. Wow, thank you mũno Bishop nĩ ũndũ wa show ya mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Na ĩno ũrutani tugaga tũtitaraga thimbo. Na nĩ njĩtĩkagia ũguo. Ĩĩ. Tondũ maũndũ maya nĩ marabatara mũndũ ũkĩrĩ na IQ ya igũrũ kana mũndũ ũrenda gũtarwo, ti mũndũ oro ũguo atĩ etereire kũigua handũ tuge ai hau ti ũguo, ĩyo nĩ thimbo. Ũgĩkaigua mũndũ ũraigua no nĩ kũrĩ andũ makoragwo magĩthikĩrĩria show yaku makũrute mahĩtia. Ĩni. Ndarĩ ũndũ kĩndũ angĩngĩini nĩ ta acio wauga ma in-laws macio makoragwo magĩgũthikĩrĩria makũrute mahĩtia. Na nĩ njũĩ nĩ twaria ciugo njega na rĩu ngwĩciria nĩ twacokereria thĩinĩ wa show citũ iria tũkoragwo nacio every week. So o wiki nĩ tũrĩkoragwo na show na Bishop na tuge Ngai wa muoyo mũrathime mũno. Ũngĩenda kwaranĩria nake namba yake ya thimũ nĩyo. Tunawapenda sana, asanteni sana, thank you. Ĩni. Amen. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndi nacio ciĩ mwena wa Eastern Bypass, na nĩ broti ciĩ handũ hega muno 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 kuma barabara-inĩ ĩrĩa main ya Eastern Bypass ũkũingĩra kilomita 1, na ona barabara ĩyo ya kũingĩra nĩ ya rami, ũguo handũ harĩa ũgũkorwo ũgĩkinya maram nĩ handũ hanini muno muno muno. Ĩ handũ hetagwo Karũgũrũ. Wĩ Karũgũrũ, ũngĩũria Karũgũrũ kuma harĩa rami-inĩ ũkũingĩra o kĩndũ kilomita 1 ũkorwo ũkinyĩte broti-inĩ ici. Nĩ broti cia 50 by 100 na ndĩrĩ ona broti 2 peke yake. Broti ici ndĩrakwenderia thogora wa ciringi mirioni 5 o broti. Na handũ haha kũringana na ũrĩa ũrahona, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrona mbica, nĩ handũ hakũrĩte na njĩra nene mũno mũno mũno. Nĩ handũ haikaraga itonga, nĩ handũ haikaraga atongoria, nĩ handũ haikaraga maceleb, nĩ handũ hega mũno ũngĩgũra na wake mũciĩ waku. Na ona ũngiuga atĩ nĩ ũkwenda gwaka apartment no wake, tondũ nĩ ndĩrona apartment iria ciakagwo gũkũ nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno mũno. Na nĩ ndageria kũũrĩrĩria ndaigua atĩ thogora ũrĩa apartment cirĩhagwo gũkũ, okorwo nĩ ta 2 bedroom ndaigua cirarĩhio ngiri 40, ngiri 50. Ũguo nĩ handũ ũngĩũka hihi ona wenda kũ invest na mwena ũcio no invest. Ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa kwendia no wake na wendie, na wendie bei njega mũno na ũcokie mbeca ciaku. Ũngĩenda gwaka Tũnyũmba twa gũkomborithia, ta rĩu ũrĩa mũndũ akaga tũ bungalow, tũ compound ũkomborithagia, no wĩke ũguo. Haha ti gũte ona hanini, eroreri akwa kana arata akwa. Ũndũ ũngĩ mwega mũno wĩgiĩ cia ici igĩrĩ ndĩ nacio nĩ atĩ cikomeire barabara. Ĩno nĩ barabara mũrona haha ũguo, ciĩ haha barabara-inĩ. Kũndũ gũkũ maũndũ marĩa mekuo nĩ maingĩ mũno. Gũkũ kwĩna mathukuru. Nĩ ndĩrona thukuru ĩtagwo Lakewood haha ũguo, nĩ ndĩrona ĩngĩ ĩtagwo Royal Brain. Ũguo okorwo wĩna mwana waku wĩ thukuru na ũrenda gwaka mũciĩ wa gũikara, mathukuru me haha hakuhĩ. Mabengi maihũire gũkũ. Ngĩũka nĩ ndona bengi ta KCB, Equity Bank, nĩ ndona Cooperative, nĩ ndona ndona mabengi maingĩ mũno. Okorwo nĩ ma petrol station maihũire gũkũ. Gũkũ ona wahũta, mamĩkawa marĩa me gũkũ nĩ maingĩ. Nĩ ndĩrona KFC, nĩ ndĩrona Chicken Inn cirĩ o gũkũ. Wenda kũnyua kahũa, Art Cafe. Ũngĩbatara gwĩkaga shopping gaku, ma supermarket me gũkũ. Gũkũ nĩ ndona Naivas, Quickmart, kwanza nĩ ndona kwĩna igĩrĩ. Yani ũngĩenda handũ hega ha gũikara, handũ classic, ti hangĩ nĩ haha. Rĩu ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũhũrĩra namba ĩno ya thimũ, 0724 33 3313, 0724 33 3313, nigetha twaranĩrie nawe. Ndakwĩra asking price nĩ ciringi 5 mirioni per plot, no ũngĩkĩhũrĩra hihi no tũmenye ũrĩa tũngĩaria. Plot ici ciĩna ready title deed, ũguo wagũra ni ready transfer. Wenda kwambĩrĩria mwaka waku, wambĩrĩrie hau hau. Mwĩ karibu sana. Hũra namba ĩyo ya thimũ, 0724 33 3313. Karibuni sana. Ndoka ndĩna ũhoro mwega mũno mũno wa broti ndĩ nacio kũrĩa mwena wa Gĩtengera. Broti ciĩ handũ hega mũno, in a gated community, in a controlled area. Na broti ci harĩa cirĩ no 1 kilomita kuma Nairobi na Manga Road, the main road, o 1 kilomita tu. Ũguo kuma Gĩtengera town ti handũ hanene. Ũguo we wĩ hau, hihi ũngĩenda gũsettle family yaku, angĩkorwo nĩ wendaga gwaka handũ kamũciĩ, handũ hega, handũ ũngĩsettle family yaku, handũ ũngĩikara wega, ka estate controlled gathaka we gwa itonga, ihinda ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ. Ndĩna broti cia 100 by 100, quarter an acre, na ndĩrakwenderia ciringi 5 mirioni asking price. Asking price nĩ kuga atĩ no ũhũrĩre na twarie o hanini, tũmenye kĩrĩa ingĩkũrengera. Na kũrĩa Gĩtengera nĩ ndĩronire nĩ gũkũrĩte mũno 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 mũno, tondũ actually gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ nakĩo. Kwĩna mathibitarĩ, mathibitarĩ maingĩ mũno, kwĩna mabengi, bengi gũtirĩ bengi gũtarĩ, masupermarket mekuo, mathukuru mekuo, macollege mekuo. Ũguo nĩ kũndũ ũngĩthiĩ no settle immediately. Na wĩ Gĩtengera ona ndũrĩ na bata wa gũthiĩ Nairobi kana gũthiĩ kũndũ kũngĩ gwĩka maũndũ maku, tondũ maũndũ mothe me kũrĩa. Broti ici ndakwĩra nĩ ciringi 5 mirioni peke yake, na ndakwĩra kuma barabara-inĩ main Nairobi na Manga Road no 1 kilomita. Handũ harĩa cirĩ nĩ handũ hakũrĩte mũno. Ũguo nĩ kuga hena thitima, kwĩna maĩ, indo iria ciothe cibataranagia kwĩna cio. Mĩkawa ĩrĩa ĩ kũrĩa nĩ mĩkawa mĩega, ũngĩthiaga ma gardens, ũngĩthiaga ũkahorera na family yaku. Nyũmba iria cirakwo kũndũ kũrĩa nĩ nyũmba cia kifahari. Nĩ njũĩ nĩ ũkuonio mbica icio ciothe hau. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, hũrĩra na namba ĩno ya thimũ, 0724 333313, 0724 333313, nigetha twarĩrĩrie, tũmenye ũrĩa ũngĩthiĩ kuona mburoti icio na wĩgĩre na handũ haku, handũ ũngĩsettle family yaku. Kitengera Milimani Estate, mko karibu sana. Asanteni sana.